Ngai nĩ twatea rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani tondũ nĩ rĩtheru, twarĩambararia tondũ nĩ rĩrĩ hinya, twarĩambararia tondũ nĩ rĩrĩ ũhoti, twarĩambararia tondũ gũtirĩ na rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Twĩ nja-inĩ ciaku twagĩte ciugo cia kwaria nĩ tondũ wa ũtugi mwega ũrĩa ũtũkinyĩrĩirie mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona nĩ tondũ wa hinya mwega ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa wĩra waku. Tũgatĩa rĩtwa rĩaku tondũ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. We wambarĩrĩte igũrũ mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe kĩambĩrĩria, o ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo araigire atĩ kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gũgwĩtigĩra. Kĩambĩrĩria kĩa mothe nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũrĩ kanitha-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, nĩwe tũrahoya rũtha wĩtĩkĩre Ngai Ithe witũ, twambanĩrĩrie nawe, tũtwarane nawe ona harĩa tũgũkinyania nawe mũrĩithi mwega. Igũrũ rĩa ũguo kĩrĩa ũkũrekereria nĩ ũndũ wa wĩra waku, ũreke gĩtũgune na ũreke kĩgune aingĩ mũthĩnjĩri mwega. Twatĩa rĩtwa rĩaku tondũ we ũkoragwo wĩ kĩambĩrĩria kĩega, twarĩtĩa tondũ ũkoragwo wĩ gĩtagatĩ kĩega, ona twarĩtĩa tondũ ũkoragwo ũrĩ o kĩrĩkĩrĩro kĩega. Wega waku mũingĩ ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku mũthĩnjĩri mũnene. Twanaigua na maandĩko maku mũthamaki ũrĩ riri, wanera ndungata yaku Paũlũ aiganwo nĩ wega waku, ona wanera ndungata yaku Musa aiganwo nĩ wega waku. Ona ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twahoya kũiganwo nĩ wega waku, na wega waku watũigana nĩ ũgũtũrekera mahĩtia marĩa tũrĩ namo thĩinĩ witũ. Mathahu marĩa tũrĩ namo nĩ ũkũmathengia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jehova Ngai, na ũrekererie gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na wĩra waku Mwathani. Ithe witũ watha ũtwehererie ũru wothe ũrĩa ũngĩkorwo tũrigicĩirie, tũremwo nĩ kwambararia rĩtwa rĩaku na gũtuga rĩtwa rĩaku, na gũtuga rĩtwa rĩaku nĩ gũtuga arĩ na ariũ a Ithe witũ arĩa ũtũhete tũthiĩ hamwe nao. Twakwambararia mũno mũthĩnjĩri mũnene, tũkĩneana programu ĩno moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtamenyekaga, ũrĩa ũtariĩ na ũtangĩtuĩrĩka Mwathani, na ũrĩa ũrutaga wĩra gũtirĩ mũndũ ũĩ na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga wĩra waku ũrĩa ũhana. Kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgagũthathaia na tũgagũcokeria ngatho, tũkiuga Baba witũ harĩa ũkwenda tũkinye noho tũgũkinya Mwathani. Ihinda rĩrĩ rĩa rũcinĩ nĩ kũrĩ na metha mũthamaki wa muoyo, tondũ mũgate nĩ waku na mũgate nĩ wa muoyo mũthĩnjĩri mwega. Kwĩna metha ya kũigĩrĩra mathaithana mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Metha ĩyo Baba ndũkareke tũhĩtanie nayo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Metha ya gũgũthathaia onayo Baba ũreke kĩrĩa ũthathayagio nakĩo ũkĩigĩrĩre metha-inĩ nĩgetha twĩtĩkĩrĩke. Ona metha ya mũgate wa kiugo kĩa muoyo onayo mũthamaki wa thayũ, ũkĩmĩarĩra ndungata ciaku na andũ aku kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa riri. Metha ĩno mũthamaki mwega nginya arĩa mararuta wĩra na mĩtambo mũthamaki mwega, onao Baba marore na ritho rĩa tha nĩ tondũ nĩ aku, nĩwo mahete ũmenyo ũyũ na ũkamahe ũũgĩ ũyũ mũthĩnjĩri mwega. Makĩruta wĩra wao Baba witũ ndũkanareke maũndũ mao mahocerere kana mathirĩrĩkĩre mũthĩnjĩri mwega, no makĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũmambararia na kũmatwara na mbere, nĩgetha Ngai Ithe witũ wĩra waku ũrutĩke ũrĩa ũkwenda Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho mũthĩnjĩri mwega nĩ athuri na atumia, anake na airĩtu ona ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Na igũrũ rĩa ũguo Baba tũtikũriganĩrwo nĩ ndungata yaku Mwathani Archbishop John Gĩthirĩ mũthĩnjĩri mwega, nowe ũheanĩte mweke ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩ o ta igongona rĩmwe rĩrĩa akũrutĩire mũthĩnjĩri mwega, nĩgetha Baba witũ wambarario na ũtĩo kĩgongona kĩa ma, mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi mũrĩithi mwega. Hĩndĩ ĩrĩa ararekereria mĩeke mĩingĩ no ũndũ tu wa rĩtwa rĩaku, no ũndũ wa ngumo yaku ĩthiĩ na mbere mũthamaki mwega. Onake Baba ũrotumaga mĩeke mĩingĩ ya maũndũ marĩa arerirĩria, ũromũtwaraga haraihu na igũrũ mũthĩnjĩri mwega Baba, onaguo thĩnjĩri wake ũwaramie no ũraihie mũthĩnjĩri mwega, nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ arute wĩra ũrĩa mwathĩte. Twacokia ngatho Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ o mũndũ na njĩra yake. Tũrahoya na macio twĩtĩkĩtie Ngai atĩ nĩwe mũtheru na nĩwe wĩ hinya na nĩwe ũrĩ ũhoti.
na gutire na Ngai ungi tawe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, twahoya na twacokia ngatho tukirikia guthie na mbere. Haleluya. Tuthie na mbere na mahoya. Haleluya. Ngai Ithe mwene na mwene hinya, tuoka mbere-ini yaku Ngai Ithe itu amatu-ini, tugithie na mbere na kukuruturura ngoro citu hariwe Ngai Ithe itu amatu-ini. Mwathani ni twakwambararia na ni twakwira ni wega Ngai, ni tondu niwe twarahurite rucini ruru Ngai Ithe itu amatu-ini, tuke nyumba-ini yaku Ngai tukugoce na tukwire wi mwega Mwathani. Ni twagithie na mbere na gwitheria na thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo Ngai Ithe itu amatu-ini, twatheria meciria maitu na ngoro citu na mĩĩrĩ ĩno itu Ngai Ithe itu amatu-ini. Ni tondu ni tui kuna Ngai Ithe itu amatu-ini Jehova, turiehia Mwathani Ngai Ithe itu amatu-ini, na gutiri ona umwe mwega tiga we Ngai, gutiri ona umwe mutheru Mwathani tiga we Ngai. We wikarite kirima-ini giaku ku iguru kwamure Ngai Ithe itu amatu-ini, twagwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku rucini ruru rwega Mwathani itu amatu-ini. Tugukugoca kuri rucini ni tondu we niwe Ngai witu, we niwe watumbire Mwathani na watumbire Ngai na wendo muingi Ngai Ithe itu amatu-ini, ukiumba mundu na muhianire waku Ngai Ithe itu amatu-ini. Ucio ni uhoro wa magegania na ni wendo munene Ngai Ithe itu amatu-ini. Amukira ngumo na ugoci-ini ciaku Ngai. Mwathani Ngai Ithe itu amatu-ini, gutiri ungi uhana tawe, gutiri uri hinya ta waku na gutiri uri umenyo ta waku Ngai Ithe itu amatu-ini. Wikarite ku Mwathani gaikaro giaku kia iguru Ngai Ithe itu amatu-ini, ucũthĩrĩirie kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ Ngai Ithe itu amatu-ini. Merirĩria maku makoragwo marĩ atĩ kĩrĩndĩ gĩaku kĩrĩa weyũmbĩire na moko maku Ngai gĩkorwo gĩgĩkũgoca Ngai Ithe itu amatu-ini. Ni twagikwambararia Ngai Ithe itu amatu-ini ni tondu ni utuhete kanya gaka Ngai Ithe itu amatu-ini. We njata itu ya kiroko Mwathani, twakugoca oro riu kuri rucini Ngai Ithe itu amatu-ini. Thengio Ngai ni undu wa gwikira mĩĩrĩ ĩno itu hinya Ngai, ti kwirutaniria gwitu Ngai na ti kwimenyerera gwitu Ngai, no ni guoko gwaku kwa urio Ngai Ithe itu amatu-ini. Thengio Mwathani witu Jesu Kristo, thengio tatu mutheru Ngai Ithe itu amatu-ini. Ciugo citu cia kanua Muthamaki mwega ti njiganu cia gukwira uria we wi munene na uria we wagiriire thiini wa miturire itu Ngai Ithe itu amatu-ini. Ithuĩ reke twagwo nawe wonekane Ngai Ithe itu amatu-ini. Urogikumio na urwambarario muno Ngai Ithe itu amatu-ini, urotugira muno Muthamaki mwega, ni tondu gutire Ngai ungi uhana tawe Mwathani. Jehova, urokumio na urwambarario Ngai Ithe itu amatu-ini. We Muthamaki wa athamaki Ngai Ithe itu amatu-ini, we murui mbara wa kugegania Ngai Ithe itu amatu-ini. Hinya waku Mwathani wainainagia mothamaki mothe ma gũkũ thĩ Ngai Ithe itu amatu-ini. Mwathani mawĩko maku matumaga tugwe nyarĩrĩ-inĩ ciaku na tuge gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani itu mwega. Nĩ twagĩkũgoca na nĩ twakwambararia mũno Ngai Ithe itu amatu-ini. Amũkĩra ngumo na ũgoci Muthamaki mwega tondu nĩ ciaku Ngai. Mwathani, marĩtwa mothe mathaka nĩ maku Ngai Ithe itu amatu-ini Jehova. Na nĩ twakũgoca mũno rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ tondu we nĩwe Ithe witũ Ngai Ithe itu amatu-ini. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkwĩra ũikaranie hamwe na ithuĩ. Have your way in our lives, Redeemer King of all the glory. Have your way, Redeemer King of all the glory, all with us, Redeemer King of all the glory, all through this day, Redeemer King of all the glory. Leke onene waku wonekane Ngai Ithe itu amatu-ini, tugikugoca Ngai Ithe itu amatu-ini, tugikurutirira ngoro citu hari we Ngai, ni tondu mwirahiro witu ni we Ngai Ithe itu amatu-ini. We niwe rĩangĩro ritũ iraya mũno Ngai Ithe itu amatu-ini. Urokumio Ngai na urwambarario Ngai, ni tondu gutiri ungi tawe Ngai Ithe itu amatu-ini. Thengio Mwathani ni tondu wa maundu maria utwikire Ngai Ithe itu amatu-ini.
Thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa waiguĩrĩra kĩgongona gĩaku tha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Thengio Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũhũthĩrĩte ndungata ciaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ cigakinyĩrĩria kiugo gĩaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, cikahunjia wega waku Ngai, andũ aku magatuĩka agũkũigua Ngai na gũgwĩtĩkĩra Ngai wĩta Mwathani na mũhonokia wa ngoro ciao Ngai. Twakwambarĩria ndungata ciaku Ngai, tũtongoretio nĩ Bishop Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, our Bishop John Gĩthirĩ Ngai, harĩa hothe arĩ Ngai, twamũhitha na thakame ya Jesu Kristo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho Ngai na twagũtĩa nĩ ũndũ wa ndungata yaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Twakũhoya mũihũrĩrĩrie thayũ waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Mwathani Jesu Kristo. Nĩ tuonaga kwĩrutĩra gwake Ngai thĩinĩ wa wĩra waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Ũromwĩka wega na ũromũrathima Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova. No harĩrĩrio na ngoro yake Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, agĩũka Ngai gũgũtũhunjĩria kiugo gĩaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Twakũhoya Ngai ũmũhe ũũgĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na ũmũhithe. Wĩ Ngai mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, mũthamaki mwega. Mwathani Ngai, ona athuri na atumia a kĩgongona gĩkĩ Ngai, twamahoera thayũ waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai, nĩ ũtwaranĩte na athuri a kĩgongona gĩkĩ wiki ĩyo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ ũtwaranĩte na atumia a kĩgongona gĩkĩ Ngai, wĩra ũrĩa Ngai wamaheire mũthenya wa Sunday Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũmahotanĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ngoro cia athuri gũkwenda na gũgwĩtigĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova. Ona ithuĩ atumia Mwathani tũrĩ thutha wao Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, no ũtwĩkĩte maũndũ mega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova. Twagĩkũhoya Ngai ũtũteithie gũthiĩ na mbere na gũkwĩnyihĩria Ngai. Ona anake na airĩtu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova, no ũmekĩte maũndũ mega Ngai. Ona ciana nini Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ no ũmagitĩire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Twambararia rĩtwa rĩaku na twakwĩra wĩ mũtheru. Gũthera nĩwe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. We wĩinamagĩrĩrwo nĩ araika mũciĩ-inĩ waku wa matu-inĩ Ngai, akerubi na aserafi Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. We nĩwe tũrambararia rũciinĩ rũrũ rwega. Twakwĩra wĩ Ngai mwega, we wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai, twĩtĩkĩre Mwathani o ũguo tũtariĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova. Mwathani tũtingĩriganĩrwo atĩ Ngai tũrĩ andũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na tũtingĩriganĩrwo Mwathani nĩ gũkwĩra ũgatũiguagĩra tha hingo ciothe Ngai, ũgatũrekagĩra mehia na mawaganu maitũ Ngai hingo ciothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ Ngai tũtingĩhanana nawe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tũtingiuga tũrĩ agĩrĩru kũna Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ roho wa mwĩtĩo no ũingĩre thĩinĩ witũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na kwĩnyihia mbere-inĩ ciaku Ngai. Mwathani tũrĩ ta ndungata ciaku cia atumia Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova. Tũrenda kuoya ithenya rĩa Mariamu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ũrĩa agũire nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai. Nĩ tũĩ Mwathani andũ anja nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ Ngai, nĩ tũkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ Ngai, tũkĩhang'ĩra Mwathani ciana citũ na tũkĩhang'ĩra famĩlĩ citũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ona maũndũ maingĩ Mwathani ma mũhuro wa gũkũ thĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. No rũciinĩ rũrũ rwega nĩ twambararia rĩtwa rĩaku itheru Ngai, nĩ tondũ nĩ twĩthurĩire ũndũ ũrĩa mwega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ twĩthurĩire Mwathani kũgwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgũthaithe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tũtegũtangwo nĩ maũndũ ma mũhuro wa riũa Ngai, tũmatigĩte mothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Ngai, tũkũgoce na tũkwambararie. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku mũthamaki mwega. Nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova. Thengio Ngai, thengio mũthamaki mwega Jehova. Mwathani tũragũthaitha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Magongona marĩa mothe Mwathani tũgũkũrutĩra Mwathani tũrĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũgĩgũthaitha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ona tũgĩkũinĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kuma ngoro-inĩ citũ gĩtina Ngai ithe witũ wa matu-inĩ.
magongona tukiruta mihothi itu ya kwiyendera Ngai theitu amatu-ini ona tukionania wendo mundu na uria ungi Ngai theitu amatu-ini turi nyumba-ini yaku Ngai magongona macio mothe Ngai twamahitha na thakame ya Jesu Kristo Ngai mwathani twekava na thakame ya Jesu Kristo tugikwira Ngai utwitike na utwarane hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen amen. O rĩngĩ mwathani nĩ twanyiha mũno twĩ mbere yaku tondũ ndũnogaga nĩ gwĩtwo nĩ ithuĩ ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ maandĩko maku maroiga tũke mbere yaku tũgĩgwĩtaga baba. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarahũra ona gũtũkinyia haha nĩ tha ciaku tu. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twahera mehia maitũ ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ twahera mehia maitũ ma gwĩciria kuona gũthikĩrĩria. Nĩ tumĩte nja-inĩ ciaku nĩ ũndũ wa meciria ona gũtamũka ona gwĩka Ngai. Baba nĩ tũrenda gũthambio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Iyo nĩyo tũretia ĩtũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũthererie ciana citũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũthererie athuri aitũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na atumia aitũ Ngai. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe Baba. Tũkĩnyihĩtie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũgĩgũkaĩra nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ. Tũgĩgũkaĩra nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ya athuri aitũ. Tũgĩgũkaĩra nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ya atumia aitũ. Jehova Ngai maandĩko maku maroiga wothe tũrĩhoyaga twĩ thĩinĩ waku nĩ ũrĩtũheaga. Baba tu twahoya kũhithĩrwo ciana citũ. Twahoya kũhithĩrwo ciana citũ ci mathukuru Ngai. Twahoya kũhithĩrwo ciana citũ ci barabara. Tũhithĩre athuri aitũ na atumia aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo na gũtũhe mĩhũmũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũkũmenya. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete gũgũthaitha na gũkwenda Ngai. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tuokĩrĩra mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Mĩbango yothe ngoma arabanga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na ciana citũ na bamĩrĩ citũ. Na mawĩra maitũ nĩo tuokĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Isaia, no weapon is formed against us shall prosper in Isaiah 54 verse 17. Nĩ twaregana na mĩbango yothe ngoma angĩtũbangĩra hamwe na ciana citũ na mawĩra maitũ. Tũrahumbĩra mawĩra maitũ na thakame ya Jesu Kristo. Tũkahumbĩra mĩciĩ itũ na thakame ya Jesu Kristo. Tũkahumbĩra ngari citũ na thakame ya Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mĩbango yothe ya ngoma nĩyo tuokĩrĩra. Mahinya mothe ma thĩ enemy nĩ matuokĩrĩra. Methugunda mothe ma ngoma nĩ matuokĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũraria hinya na ũtugi waku Ngai. Tũkinyĩria ũtugi waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Tũnyite guoko gwa Baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũtongorie ithe witũ Ngai. Tũthondekere njĩra cia gĩtwari Mwathani. Tondũ nĩ ũthondekagĩra arĩa mumĩranĩtie ngoro nawe. Nĩ tũrahoya kumĩrania ngoro nawe Ngai. Nĩ tũrahoya gũkwenda makĩria. Nĩ tũrahoya kwĩnyihia makĩria. Tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Nĩ twerekereirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩwe. Twaneana kanitha ũyũ guoko-inĩ gwaku wothe wa Theophilus ithe witũ. Nĩ tũrahoya ũtugi waku na riri waku Ngai. Nĩ tũrahoya tũkinyĩrie thayũ waku Ngai. Nĩ tũrahoya tũkinyĩrie ũhonio waku Ngai. Tũhonie ngoro, tũhonie meciria na tũhonie mĩĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩguo twahoya. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twaiga service ya guoko-inĩ gwaku Ngai. Kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ Baba. Twaria ũtugi waku na tha ciaku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũhete platform ya kũhoya Ngai. Ĩrĩa tũrekereirio nĩ
Bishop John Gethire Ngai twamoiga na kũrĩ we ithe witũ Ngai twamohoera tugi waku ũtukũ na mũthenya twahoya mũhithe harĩa arĩ Jehova harĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ twahoya Baba mũhithe hanene Ngai na mĩbango yothe ngoma ngĩbanga ya kũmũkĩrĩra nĩyo twaregana nayo rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rũciinĩ nĩ mũrathime hwaĩ-inĩ nĩ mũrathime ũtukũ gatagatĩ nĩ mũrathime Archbishop nĩ wa mwanya ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twerekereirie harĩ we Ngai twoiga Jared na chairman guoko-inĩ gwaku mũroi mbara mũnene marũĩrĩre ũtukũ na mũthenya Ngai ona mapastors mothe tũtongoretio nĩ Pastor Lucy Njoki twamoiga na kũrĩ we ithe witũ Ngai mũrũagĩrĩre mbara ciake Mwathani rũgamaga nake ũtukũ na mũthenya agĩthiĩ gũgũtungata twahoyaga ũtugie mwerũ Ngai twahoya Baba koragwo na nja ya mũndũ wothe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu andũ a gwĩtua nĩ akristiano na tio nĩo twaregana nao thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ andũ a gwĩtua nĩ arata na tio we pray for a divine connection we pray for a divine separation thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ maandĩko maku maroiga atĩ nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma na rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ waku nĩ rũciaraga na rũrĩa rũtaciaraga nĩ gũcehwo rũceagwo Jehova Ngai we pray for separation we pray for a connection this morning nĩ tondũ wa tha ciaku ithe witũ gĩtwarane na ithuĩ kuma rũciinĩ Baba mũndũ wothe ũkũrũgama haha twamũneana guoko-inĩ gwaku mũndũ wothe ũgũka gũgwetha ingĩre na kĩhingo kĩrĩa Mwathani twaria riri waku na riri waku Ngai twehũrũhĩrie mũtũrĩre Mwathani tũgarũranĩrie mĩtũrĩre Ngai mũgarũrania wa mĩtũrĩre Ngai mũmbi ũrĩa ũmbaga nĩ tũgarũranĩri mĩtũrĩre rũciinĩ rwa mũthĩ ũtũmbĩre ũndũ mwerũ Baba nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai thengio ithe witũ ona tũgĩthiĩ na mbere na gũkũhoya reke ũtũkinyĩrie wega waku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia Amen, amen, amen. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũtinogete nĩ gũka mbere yaku Ngai nĩ twagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai ona nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai we mutheru kĩgongona kĩama na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩigananio nawe Jehova ithenya-inĩ rĩaku Ngai gũtirĩ kĩndũ tũngĩrũgamia mũthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai harĩa he haku mũthamaki mwega gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩikara Jehova Ngai gũtirĩ mũndũ mũngĩhĩtũkana nake Jehova Ngai wa ngai ciothe nĩ wambararĩte igũrũ mũno we kĩgongona kĩama na gĩothingu nĩ ũtũgĩrĩte mũno mũthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrĩtwo kĩgongona kĩama na gĩothingu rĩtingĩhanana na marĩĩtwa mothe mũthamaki wa thamaki matũũraga gũkũ thĩ kana kũrĩa rungu rwa iria Jehova Ngai we ũtũgĩrĩte kũrĩa gũtũgĩru mũno mũthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai mothamaki mokaga na magathira kĩgongona kĩama no ũthamaki waku nĩ wa tene na tene kĩgongona kĩama kĩambarare mũno rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gĩtũgĩre mũno mũthamaki wa thamaki othe kĩnenehe mũno rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ wagĩrĩire mũno Jehova kĩgongona kĩama pokea sifa asubuhi ya leo pokea sifa mfalme wa wafalme umeinuliwa umetukuka Jehova makerubi na masherafi wanasema wewe ni Mungu wanasema mfalme wa amani ya kwamba blessed be your name O God holy holy is you Jesus holy holy is you Jehovah we mũthamaki werutĩire ũthĩnjwo nĩ tondũ witũ ũgĩitwo thakame nĩ tondũ witũ Ngai ĩ kũngĩaikarire atĩa Jehova korwo gũtiagĩire igongona ta rĩrĩ Jehova nĩ twagũtĩĩa rũciinĩ
nitwakwambararia muno Ngai wa ngai ciothe ni wega ni gutwiciria kigongona kiama uthingu witũ ndũngĩarũgamire Ngai wĩhokeku witũ ndũngĩarũgamire Jehova gũtirĩ kĩndũ tũngĩahotire kũrũgamia Ngai ithenya-inĩ rĩa ũthingu Jehova Ngai tũtingĩarũgamire mbere yaku Ngai tũtingĩonekanire mbere yaku Jehova nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ nĩtwakwambararia mũno Jehova rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai tuoka mbere yaku Jehova tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya Jehova tũgĩkwĩra nĩ wega mũthamaki mwega nĩ tondũ wa marĩa ũtwĩkĩire Jehova nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ waku Ngai nĩ wega nĩ tondũ Ngai tũragũthathaia tũtekwĩhũga Jehova nĩ wega nĩ tondũ wa freedom ya worship mũthamaki mwega nĩ twagũtũgĩria mũno kĩgongona nĩ tondũ nĩ tũramenya kwĩ mabũrũri ũtahoyagwo Ngai kwĩ mabũrũri andũ magũthaithaga na mĩhehu Jehova no nĩ tũratĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai atĩ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie gũgũthathaia kĩng'ang'a-inĩ Jehova hambarara mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai tũgĩra mũno nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Jehova tũgĩra mũno mũthamaki wa thamaki othe Ngai mũthamaki mwega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndahera wĩhia wa bũrũri ũyũ ndĩ mbere yaku na ndungata ciaku Ngai mũthamaki wa thamaki othe nĩ gũkwĩhĩria tũkwĩhĩirie Jehova Ngai nĩ andũ mahikanĩtie hũra amwe Ngai athuri makahikania na athuri Jehova ona atumia makahikania na atumia Ngai nĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ciana inyitĩtwo Jehova Ngai kĩgongona kĩama na gĩa ũthingu kĩrĩro gĩothe gĩgũkinyĩire Jehova Ngai mũkayo wothe ũgũkinyĩire kĩgongona kĩama igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya Jehova Ngai tũtingĩtiria marakara maku Ngai hĩndĩ ĩrĩa ũraiguire mũkayo kũrĩa Sodomu Ngai ũraigire wĩtware na wĩrehe gũkũ thĩ Jehova nagetha ũrorekana mũkayo ũcio Jehova Ngai ũgũkinyĩire nĩguo hana wĩ gũkũ thĩ Ngai kĩgongona kĩama na gĩa ũthingu mũkayo ũrĩa ũngĩgũkinyĩra mũthamaki wĩ matu-inĩ Jehova twahoya tũtũrekere Ngai ũroririe terere nĩ Iburahĩmu wawa atĩ kana kũngĩkorwo kwĩna andũ atano Jehova Sodomu matakwĩhĩirie Ngai atĩ kana nĩ ũkũnina itũũra rĩu Ngai ũraiga Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo atĩ ndũkũnina itũũra rĩu kũngĩkinya kwĩna andũ athingu atano mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa ngai ciothe tondũ nĩ twetheria na nĩ twatuĩka andũ athingu Ngai kĩgongona kĩama reke kũgĩe mũthamaki mwega na kuoherwo reke kũgĩe na kuoherwo Jehova Ngai woi mũkayo wothe Jehova Ngai woi Ngai witũ tuohere Ngai theria bũrũri ũyũ mũthamaki wa thamaki nĩkuo thakame itĩkangĩte Jehova Ngai nĩkuo andũ maboreirwo kĩgongona kĩama nĩkuo mawaganu ma mĩthemba yothe mekĩtwo ũtukũ na mũthenya kĩgongona kĩama Ngai nĩ ithuĩ twaganĩte nginya ing'ang'a-inĩ Ngai nĩ ithuĩ tũgwetete rĩtwa rĩaku tũihũrĩtwo nĩ itherũ Ngai nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki othe twĩtongetie na rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai ndahera wĩhia ũyũ Jehova hamwe na ndungata ciaku mũthamaki wa thamaki cia mũhĩrĩga wa Sara mũthamaki mwega na arĩa othe mokĩrire nĩgetha tũhoe mũthamaki na tũthaithane oi nĩ twahera Ngai twahera twĩ mbere yaku Ngai ũthererie bũrũri Jehova oi Jehova kĩgongona kĩama ririkana kĩgongona gĩaku Jehova kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Jehova nĩ magongona maingĩ Jehova Ngai makũrongoragia na mana roho Jehova Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova kota ngĩigua tutha mũthamaki nĩ tondũ wa magongona maya Jehova we ũtarĩkaga mũthamaki rĩtwa rĩaku rĩnyũrũrio Ngai
Rĩtwa rĩaku rĩtingĩnyũrũrio Ngai. Ũguo nĩguo ũraigire mũthamaki thĩinĩ wa Efeso 6 Ngai. You can never be mocked, oh God. Ndũngĩnyũrũrio mũthamaki. Wewe huwezi dhihakiwa mfalme. Asubuhi ya leo mfalme, ikumbuke kazi yako Jehova. Kumbuka watumishi wako mfalme. Warehemu watumishi wako Mungu wa Israeli. Simamisha kazi yako mfalme. Ririkana arĩa manakũgweta na itherũ Ngai. O ikĩgongona kĩamana gĩa ũthingu. Ona arĩa manakũgweta mũthamaki mwega Ngai. Maihũrĩtwo nĩ hinya na wĩhokeku. Maririkane wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa hinya Jehova. Nĩ tondũ wewe Ngai mũnene na wĩ Ngai mũthingu. Nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mwega. Ndũkarekererie ũũru waku Jehova. Tũtingĩwĩtiria mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona kĩamona nĩ tondũ wa ndungata ciaku iria ciuma thibitarĩ-inĩ nĩ tondũ wa kwaga kũruta wĩra waku Ngai. Iria mũthamaki mwega ikũremeire na igathiĩ mũgarũ na kiugo gĩaku. Rũcinĩ rũrũ mũthamaki nĩ tondũ wĩ wa ihinda rĩngĩ Ngai. Kĩmakinyĩrie tha ciaku no marahũre Ngai. Ĩgithĩ ndũraiguĩrĩire Jonathan mũthamaki mwega. Ũrera kĩũngũyũ mũthamaki mwega kĩmũtahĩke Ngai. Ihinda rĩa kerĩ nĩ arakũiguire na arathĩka Ngai. Ndungata ici ciaku mũthamaki mwega cikomete itanda-inĩ nĩ kwaga gwathĩka na kwaga kũigua. Rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ kĩgongona kĩama nĩ tondũ we nĩwe wohoranaga kĩgongona. Ĩtĩkĩra kũmahora na kũmahinda rĩngĩ. Ona arĩa mũthamaki wa thamaki othe Ngai makomete mũthamaki-inĩ gĩtanda-inĩ kĩa ndwari. Rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ Ngai maroria kũrũgama gwatia Jehova. Maroria Jehova narĩ korwo magĩa na ihinda rĩngĩ. Oi mũthamaki wa thamaki othe, we nĩwe ũcokagĩria mũndũ muoyo Ngai. We nĩwe ũtunyũkanagia muoyo Jehova Ngai. Ũnyitĩtwo kũu nduma-inĩ mũthamaki wa thamaki. Ũgathana ũrekererio Ngai awa. Rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ tũraria ũhonio Ngai. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Kĩgongona gĩkĩ Jehova kĩrĩa twanohorerwo Ngai. Twanohorerwo kũndũ gũkũ Ngai. Twanohorerwo Jehova Ngai. Twanahonio Jehova Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ wothe ũratwĩrorera. Ahinyĩrĩirio nĩ mũrimũ Jehova. Ĩtĩkĩra kũmũiguĩra tha. Ĩtĩkĩra gũkinyia tha ciaku itanda-inĩ ici Jehova. Mathibitarĩ-inĩ maya Jehova. Nĩ tondũ wewe Ngai ũhonanagia. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ gũkũ thĩ nĩ ũrahonanirio na nĩ ũrariũkirie. Ũrohoririe andũ mararĩ na ndaimono njũru Ngai. Iria irakuonaga ikaiga wewe mũrũ wa Ngai kũna. Rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ya mũtharaba-inĩ. Woi kĩgongona kĩama. Narĩ korwo waigua thawa. Narĩ korwo waigua thariva. Narĩ korwo waririkana Ngai. Igongona rĩa Jesu Kristo. Narĩ korwo Ngai wa Ngai ciothe. Wamarũgamia rĩngĩ aya mahotetwo. Aya magĩte mwĩhoko Jehova. Magĩe na ihinda rĩa kwaria rĩngĩ. Magĩe na ihinda rĩa kũrũgama rĩngĩ. Macokerie meciria. Macokerie hinya Ngai. Macokerie mĩario Ngai. Aya makinyĩte handũ nginya matiraria. Macokerie Jehova. Ũguo nĩguo twagũthaitha twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ tondũ wewe Ngai. Ririkana ndungata ciaku Ngai. Ici ci mabũrũri-inĩ ma kũraihu. Aya marigĩtwo kana magacoka bũrũri-inĩ wao rĩngĩ Ngai. Aya mũthamaki mwega maraigua mũthamaki mwega Ngai. Mĩcinga ũrĩ ona motho Jehova. Kĩgongona kĩama. Gĩgithĩ tiwe watemete njĩra magathiĩ Ngai.
ona nowe ũkũmacokia mena ũgima wa mwĩrĩ. Nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ, nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũigua, nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũigua. We nĩwe kuga na gwĩka riba, we nĩwe mũthamaki wa thamaki othe. Hinya witũ, ũhoti witũ, nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwanyiha mũno Ngai. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mwĩhokeku, wĩ wa gwĩtigĩrwo Ngai, we woinainagia irĩma Ngai. Ngai wa ngai ciothe, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩtiria mũgambo waku, gũtirĩ kĩndũ kĩrũgama ũkĩaria Ngai. Kĩgongona kĩama, we ũgakũnja thĩ Jehova Ngai. Nĩtwagwĩtigĩra mũno, nĩtwagwĩtigĩra mũno rũcinĩ, nĩtwagwĩtigĩra mũno we woinainagia irĩma, we mwene indo ciothe, we mũtheru rũcinĩ, we mũtheru mũno Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe. Ririkana arĩa maratwĩrorera Ngai, cemania na mabataro mao, maiguĩre tha Jehova. Aya makwĩriragĩria Ngai na matirĩ makuona, reke makuone Jehova. Tha ciaku mũrĩithi mwega, ciririkana wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku. Githĩ tiwe wĩ tha nyingĩ, nĩwe ũtwĩraga kĩgongona atĩ nĩ cia tene na tene. Rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ twakũririkania tha ciaku, tha ciaku Ngai, nĩcio twakũririkania. Nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ. Amũkĩra ũnene wothe Jehova, utukufu na heshima ni zako, mamlaka na uwezo ni zako. Ni nini tunaweza simamisha nafasi yako Mungu? Yotaragia tawe bũrũri wa nduma, gũthera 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 gũthera. Holy, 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 holy Jehovah, holy is you my King. We worship you this morning. Nĩtwagũtĩĩa Ngai. Jehova we mũtheru, pokea sifa mfalme, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Thank you Jesus. Uguo niguo twoiga gaturume ka uthingu. Ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie mũno mũthamaki wĩhũrĩtwo nĩ thayũ, ngĩkwĩra nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũtũmenyereire kuma kiumia kĩhĩtũkĩte Jehova, tũgĩgũthaithaia rĩtwa rĩaku na tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Ndambararia rĩtwa rĩaku ndauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra Ngai. Ti kwagĩrĩra mũthamaki wĩhũrĩtwo nĩ thayũ, no nĩ tha ciaku Ngai. Nĩ ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie, ngĩhera mawĩhia makwa mothe mũthamaki, baba wa matu-inĩ nĩguo ũtĩkĩre kũnjetheria Jehova Ngai. Nĩ ndoka gatũrũme ka ũthingu, ngĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki. Kuma rĩrĩa wambĩrĩire gũthathaiyo Jehova, nĩ wĩtĩkĩrĩte tu gũthaithĩka Jehova. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki nĩguo wĩtĩkĩre gũthaithĩka Ngai. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ nĩ tha ciaku no tugi waku Mwathani. Roho waku nĩguo wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai wakwa. Nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wĩhũrĩtwo nĩ thayũ. Ndĩnyihĩtie mũno makĩria mwĩhũrĩtwo nĩ tha Ngai. Ndoka mbere yaku nyihĩte, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ngĩgũthaitha nĩ tondũ wa tha ciaku no tugi waku Mwathani. Ndahoera athuri a gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndahoera atumia arĩa makoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, baba wa matu-inĩ ũtuĩke wa kũmonekanĩra na kũmeka wega Jehova. Ona arĩa menjera magĩũka Jehova, magĩũka ibada ĩno yaku mũthamaki, baba matuĩke wa kũmagitĩra, magĩũka na ngari, ona arĩa megũka magũrũ mũthamaki wĩhũrĩtwo nĩ thayũ. Nĩ ndagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu. Thiĩ na mbere mũthamaki kũmonekanĩra Ngai wakwa. Nĩ gũtwenda twendete na wendo wa magegani. Nĩ tondũ tũraigua maũndũ maratũtua nda, no ithuĩ nĩ ũtũgitĩrĩte Ngai wakwa. Nĩ ndagũthaitha Mũrungu wĩhũrĩtwo nĩ thayũ, ona rĩrĩa twaigua ta tũnyihanyihĩirwo Jehova, nĩ ũtũheaga hinya Ngai witũ. Rĩrĩa twaigua ta tũnyihanyihĩirwo Jehova, nĩ tondũ wa kũnyihanyiria
tũhinyĩrĩrio nĩ mĩrimũ Ngai nĩ ũkaga Jehova na ũgatũhonia. Thank you nĩ tondũ nĩ twagĩire kĩgongona tũhithagwo, nĩ ũtũhithĩte Mũrungu ihũrĩtwo nĩ thayũ, tuonete andũ magĩkuo nĩ maĩ, gũtirĩ ona ũmwe witũ tũiguĩte akuĩtwo nĩ maĩ. Tuonete andũ magĩkua mũthamaki nĩ accident Jehova, no we nĩ ũtũgitĩrĩte hamwe na family citũ. Ngai wakwa nĩ ndagĩgũthaitha na ndagĩkwĩra nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, thiĩ na mbere na gũtigĩtagĩra maũru-inĩ mothe Ngai. Thank you mũthamaki nĩ tondũ wa ibada ya ũmũthĩ ĩrĩa kwambĩrĩria mũthamaki kuma hĩndĩ ya yuthi Jehova na gũthiĩ na mbere. Ndetia roho waku mũtheru agĩe gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. Reke ũceracere Jehova nĩguo tũgĩũka kũmatha kiugo gĩaku tũihũrĩrĩrwo na roho waku Ngai. Nĩ ndagũthaitha na ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ndungata itũ mũthamaki Bishop Aki John Gĩthirĩ Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩ wamũheire mũthamaki ũgĩ wa gũtũmaga agatũhe kanya gauka gũthaithana Ngai. Kanya gaka tikoneki Jehova, ndakũhoya mũthamaki ũngĩgagũta mũthamaki ũkamũigua Ngai. Angĩgagũkaĩra Jehova ndũkanamũhithĩrie ũthiũ waku Ngai. Thank you nĩ tondũ wa pastor witũ Lucy Njoki Ngai, onake nĩ ndamũneana moko-inĩ maku mũthamaki hamwe na arĩa makoragwo nao Ngai. Rĩrĩa maratungata Jehova ũkamagitagĩra nĩ tondũ Jehova wĩra ũyũ ti mũhũthũ. Nĩ wega Ngai baba ũkamonekagĩra. Mangĩgakũbatara Jehova ndũkanamahithĩrie ũthiũ waku Ngai. Magitagĩre hamwe na ciana ciao na mawĩra-inĩ mao Ngai. Thank you mũthamaki nĩ tondũ wa yuthi aitũ, ndamaneana moko-inĩ maku Ngai. Acio nĩ ũgĩtuge mũthamaki, nĩ makoragwo mũthamaki, makoretwo megĩtuge gĩa kanitha Ngai. Magitagĩre ihinda rĩrĩ iritũ Jehova, mareingĩria maũndũ-inĩ mũthamaki matarĩ mega. Aya aitũ nĩ ũkũmagitĩra ona maumagara Jehova me cukuru kana makĩruta mawĩra. Koraga hamwe nao Jehova. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana citũ Jehova, Ngai wakwa tuĩka wa kũmaiguĩrĩra tha. Baba wa matu-inĩ tuĩka wa kũmonekanĩra Ngai. Baba me cukuru mũthamaki twaranaga hamwe nao Mwathani. Makiumagara ũguo Jehova gitagĩra ciana citũ. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ ndagũthaitha nĩ ndagũtĩĩa, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Ndaneana mũthamaki mũtũrĩre witũ moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũtũgitagĩra Jehova. Thengiũ gatũrũme ka ũthingu, thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega Ngai. Nĩ ndagũthaitha nĩ ndagũtĩĩa Jehova. Andũ marakuo nĩ maĩ mũthamaki, no ithuĩ mũthamaki tũtiraiguo andũ tũkuĩtwo nĩ maĩ. Thengiũ nĩ gũtũgitagĩra Ngai. We nĩwe twĩhokete Mũrungu ihũrĩtwo nĩ thayũ. Nĩ ndagũthaitha na ndagũtĩĩa, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we nĩwe ũtũhakagĩra Ngai wakwa. Ngai wakwa Mũrungu mwene hinya wothe, ndagoca rĩtwa rĩaku na ndarĩambararia. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen. Amen. Uka kwe Jesu ndukarege, uke ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesu mwene, nake kuga njoo. Tugakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake mũhonokia, tene ona tene. Kĩgongona kĩa ma na kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩmĩ citũ nĩ iremagwo nĩ kũgweta rĩtwa rĩaku. Kanua gaitũ nĩ karemagwo nĩ kũgweta rĩtwa rĩaku, tondũ marĩtwa marĩa mothe mathaka nĩ maku Mwathani. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũragũtĩĩa, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũragũthathaiya, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũrakũnenehia, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũragũtĩĩa Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩ na ndungata ciaku thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba, ona kũrĩ maraire kuo Mwathani nogetha tu mamathie ũthiũ waku Jehova. Kũrĩ na arĩa marokete nogetha mamathie ũthiũ waku mũthĩnjĩri mwega. Ndũkae kũhitha ũthiũ waku mũthamaki wa thayũ, ndũkae kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kĩgongona kĩa ma.
aria marakumatha tondu kiugo giaku ni kiugaga mamathe na ni mekuona marokuona muthamaki wa thayo ciugo iria wathaithwo nacio ni ndungata ciaku kigongona kiama kurwaga ona kimwe baba uteguthingia muthinjiri mwega ndaiga ici ni ndungata ciaku muthinjiri munene na ni arathime kigongona kiama Jehova Ngai kwirutaniria kwa muthamaki uri tha no getha tuma mathie ritwa riaku ndambararia moko makwa na iguru na kuri we baba ngiuga ni arathime muthamaki wa thayo ngiuga ni ahotanire kigongona kia matu-ini na uria wothe marugamitie mbere-ini yaku awa no ukuigua muthamaki uri tha etekera kumahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ni tondu mauru no maingi muthamaki wa thayo enderea ndungata ciaku cioimagara nigetha igutungate kuri na mitego iria yambararaga Ngai ithe witu wa matu-ini kuri na marima maria marikarikagio muthinjiri mwega ndaiga aya matikugwatio ni mitego ndaiga aya matikugwa marima ndaiga aya ona ni kumaruta kuria mahatikiirwo ndaiga aya ni aku kigongona kiama ndaiga muthinjiri mwega ni tondu ni magukiire rucini rwa umuthi ni ukurora nginya micii yao muthamaki o mundu kiria arabatara muthinjiri munene urotuma Ngai wa Ngai ciothe gikinyanire kigongona kiama na kia riri ni wega ni tondu ni ukuhitha ihoya riu thakame-ini ya Jesu Kristo ndirariganirwa wa muthingu muthinjiri mwega ati nginya tha ino baba turakuhoya tukwinyihiirie mwathani kuri mokirire tene muthamaki wa thayo nigetha maigue kana hihi otani waku ni ukugwa mwena wao angi mararirira mirengeti-ini muthinjiri mwega angi maikarĩire no maithori maraitika kigongona ni tondu wa kuhatikwo na njira itiganite wewe Ngai na nduhana mundu muthamaki mwega uriragirwo no kaigua no kahoywo no gacokia ndakwenyeria muno muthinjiri munene twina ndungata ciaku kigongona-ini ona ithuĩ nowe thau tuiguĩrĩire baba tugakinya tukinyite muthamaki mohonokio maitu marangiritwo na rangeri mwega mohonokio maitu magitiritwo na rangeri mwega ona mĩĩrĩ itu irangiritwo na rangeri mwega twagucokeria ngatho ni gikeno kiria wikirite thiini wa mĩĩrĩ itu muthamaki nigetha tukwambararagia o ithaa na ndagĩka ona aya muthamaki wa thayo mambararĩtie moko mao Jehova Ngai no kumokira ni tondu we Ngai rora mundu na ibataro riake muthamaki tondu mabataro ni matiganite kigongona na guthaitha rucini rwa umuthi o mundu uria abatarite hariwe Ngai oroigua na orohingia kigongona kiama na kigongona kia matu-ini wa mohora na wa makũra na wa mahonia meciria na ngoro na mĩĩrĩ monekere Ngai wa Ngai ciothe marĩre metha Jehova Ngai ĩrĩa marĩrĩagĩra Ngai tondu kiugo nĩ gũtwĩraga wa mũthingu atĩ we nĩ waraga metha andũ aku makarĩa baba nĩ waraga ũkaheana mũgate wa matu-ini ni waraga ukaheana ndutura cia werũ mwathani andũ aku makanyua na makarĩa muthamaki mwega ona no ũtuthũraga ithima muthamaki mwega andũ aku manyua maĩ ma gĩthima baba nda-inĩ ciao gatherũkaga ithima cia maĩ me muoyo ndakwambararia mũno kĩgongona kĩama tondu wothe ũranyuĩra gĩthima gĩkĩ gĩa Theophilus mũthenya wa ũmũthĩ nda-inĩ yake nĩ kuritherũkaga ithima cia maĩ me muoyo nikio turakwambararia muno mwathani tondu ndurekaga gĩthima gĩkĩ kiunjugwo nĩ thũ mwathani nĩ ũkĩgitagĩra baba witũ gĩthima gĩkĩ ndũretĩkaga kĩrute maĩ marũrũ atĩ nĩgetha manyua andũ makahuna mũthamaki
mũthamaki gĩthima gĩkĩ gĩciarithagia wega waku nĩ ndakwambararia na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gĩthima gĩkĩ Mwathani. Jehova Ngai twakĩonire no tha ciaku tu nĩ twakwambararia nĩkĩo mũrĩithi mwega ona arĩa marakĩnyuĩra marĩ kũraihu Ngai ũromakinyĩria wega waku wĩ Ngai arĩa maragũcaria marĩ kũraihu Ngai ũromeka wega nĩ tondũ wa wega waku. Ndirariganĩrwo rĩngĩ mũthamaki mwega tũtiũĩ tũngiuga atĩa mũthĩnjĩri mũnene tondũ nĩ ũtũmĩte tũciarĩke gũkũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũkoragwo na moritũ maingĩ marĩa mangĩtũma tũranwo na wega waku no Ngai nĩ ũtũhĩtũkithũkanagia na mau mothe mũthĩnjĩri ũgatũmaga Baba tũrũgamage na tũkaiga wĩ mũtheru ũgatũmaga tũrũgame na tũkaiga nĩ ũhotaga ũgatũma tũrũgame na tũkaiga wĩ hinya ũtũmaga tũrũgame na tũkaruta mĩĩrĩ itũ nĩgetha Ngai wa Ngai ciothe wĩra waku ũthiĩ mbere Mwathani. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ mũthĩnjĩri mwega tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmũgwetaga harĩ we Mwathani o ithaa na ndagĩka mwathi wa thayũ nowe ũratũmire tũciarĩke gũkũ Mwathani nowe ũratwendire kĩgongona twaciarĩka bamĩrĩ citũ ithereme twaciarĩka bamĩrĩ citũ ciohoke twaciarĩka kuo matũũra mohoke nĩ tũrakwambararia mũno mũthĩnjĩri nĩ tondũ wake kĩgongona kĩama na kĩa riri. Mũririkane ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru mũhotanĩre nĩ wĩra ũyũ wamũheire mũritũ mũthĩnjĩri mwega akĩũruta mũthamaki ndũkanamũrekie guoko akĩũruta mũthamaki ũgĩage hamwe nake Baba arĩa mamũrigicĩirie Ngai wa Ngai ciothe ũromaheaga wendo na tha na kwĩnyihia mbere-inĩ yaku nĩgetha rũgendo rũrũ rũhũthe mũthamaki mwega indo ciothe iria irutaga wĩra imoko-inĩ maku awa nĩwo cirekagĩrĩria na nĩwo cineanaga wakwambararia mũno mũthamaki wa thayũ ndakanage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndakanage gĩa kwĩhumba na gĩa gũtugana ndakanage cia gũgũthiĩra mũthĩnjĩri mwega mwaramĩrie mĩhaka nĩ tondũ wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwĩke wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa kwĩhokerwo wĩra mũritũ Ngai wa Ngai ciothe mũhũthagĩrie rũgendo wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ anyitĩte Mũthamaki TV ya Mũrata TV ĩ moko-inĩ maku mũthamaki mwega na ndungata ciaku twambararĩtie moko na igũrũ tũkamĩneana na kũrĩ we mũthamaki wa thayũ kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ we nĩwe mũtheru mahinda-inĩ mothe we nĩwe mũthingu mahinda-inĩ mothe arĩa othe marĩrutaga wĩra kuo kĩgongona makoragwo magwĩtigĩrĩte na makwendete hawa nao Ngai ithe witũ customers othe Mwathani mĩenene ĩrĩa yumaga huo mwathi wakwa nĩyo ndarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ndameta kĩgongona kĩama nĩgetha moke Baba mamerekerio TV-inĩ ĩno Mwathani makambuni mothe nĩ ndameta nĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha moke mamerekerio mũthamaki mwega mawĩra mao mathereme na mathiĩ mbere naguo kanitha waku ũthereme na ũthiĩ mbere ona ithuĩ tũrĩaga mũrata-inĩ tũthereme na tũthiĩ mbere we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ Mwathani twamĩneana harĩ we Baba tondũ Ngai nĩwe ũramĩneanire Mwathani na ũkĩaria wega Baba ũkiuga haha nĩho ndungata yaku arĩrutaga mũgate mũthamaki mwega
mũgate ũyũ ũrotherema Jehova Ngai. Andĩko thĩinĩ wa Koherethu 8 nĩ matwĩraga wega atĩ tũikie mũgate igũrũ rĩa maĩ maingĩ na thutha-inĩ nĩ tũkuona umithio na maciaro. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaikia mũgate ũyũ wa Mũrata wa Ngai TV maĩ-inĩ maingĩ Baba witũ, Ngai wa Ngai ciothe, thutha wa thikũ nyinyi Mwathani, wĩtĩkĩre kuoneke maciaro na kuoneke umithio. Twakwĩnyihĩria mũno na twagũtĩĩa ona twagũthathaiya na twaiga wĩ Ngai. Athuri me moko-inĩ maku, atumia me moko-inĩ maku, anake na airĩtu me moko-inĩ maku, ciana cia tũhĩĩ ci moko-inĩ maku, othe me moko-inĩ maku. Na igũrũ rĩa ũguo kĩgongona kĩama na kĩa riri, mawĩra maya mahũthaga Baba nĩ tondũ wa ndungata iria wamũrĩte na ũgathura Mwathani. Nĩ maririkanwo na mahoerwo Baba atĩ kũrĩ angĩ mena ndwari nditũ Mũthamaki, tu no ũndũ wa kwaga gũgũtungata Mwathani. Ona niĩ no ngũgũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ririkana ndungata ciaku Mũthamaki wa thayũ. Ndikanariganĩrwo Jehova Ngai, tondũ ona niĩ ndĩ ndungata yaku mũthĩnjĩri mwega. Tiga nĩ tha wanjiguĩrĩire ndingĩkinyĩte haha, tiga nĩ tha ndingĩrĩ haha Mwathi wakwa, tiga nĩ tha ndingĩraina mũthĩnjĩri mwega, tiga nĩ tha ndingĩrakũhunjia kĩgongona. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mũthamaki ũrĩ riri, nĩ wekĩrire kĩndũ thĩinĩ wa ndungata ciaku arĩa magũcaragia Ngai wakwa, kũrĩ matakuonaga na kũrĩ makuonaga, arĩa marĩ nduma-inĩ kĩgongona. Ndagũthaitha twĩtĩkĩra kũmaruta nduma-inĩ, monie kũrĩa marĩ gũtungatagĩra. Nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ Ngai, Mũthamaki wa thayũ na wa riri. Ruta ndungata ciaku mĩtego-inĩ, kũrĩa moheirio magĩtegeka Mwathani, kũrĩa menjeirwo marima makĩrika kuo Baba, makĩaga wa gũkana maruta mũrĩithi mwega. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ruta ndungata ciaku marima-inĩ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa, nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa, na githĩ kiugo gĩaku tikĩo kiugaga atĩ ndũgatiga roho waku kwa ngoma, gũkũ kwa ngoma gwa toro makomete, marahũrĩo mokĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai, Ngai wa Ngai ciothe. Maimagare makarutithia iheo wĩra iria wamehokeire o mbere, othe tarĩ hombo Mũthamaki. Kũrĩ iheo cia atũmwo ikomete, kũrĩ iheo cia anabii ikomete, kũrĩ iheo cia arutani ikomete, ona kũrĩ iheo cia arĩithi ikomete, ona kũrĩ iheo cia hunjia ikomete. Ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũromarahũra toro Mũthamaki mwega, nĩgetha twatungata twĩ kona ĩno, nao magatungatĩra kona ĩrĩa ĩngĩ mũthĩnjĩri mwega. Wĩra waku nĩ mũingĩ, aruti wĩra nĩo gũtarĩ. Ndagũthaitha tũkĩgongona kĩama, kũngĩkinya nĩo mehĩngĩcire Baba, makĩhĩta mĩĩtwa makĩaga kũhingia, marĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, moimĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, macokie njĩra-inĩ ciaku mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa Ngai wa Ngai ciothe manahĩngĩcithania ngĩo cia magongona, awa nĩ ndagũthaitha, tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Maririkane wĩ mũtheru, maririkane wĩ hinya, maririkane ũrĩ ũhoti. Tũramaririkana Mũthamaki wa thayũ, tondũ ona ithuĩ kũu no kuo twarĩ, na nĩ watũrehire tha-inĩ ciaku. Ũmũthĩ ũtũnyuaga maĩ na tũganyotoka, tũrĩagĩra metha-inĩ yaku na tũkahona, hamwe na bamĩrĩ citũ kĩgongona. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa mũno. Twakwambararia mũno Ngai, ona twakwĩnyĩria mũno Mwathani, ona twagũthathaiya. Tuonete ũkĩhonokia athuri, ũkĩmaruta gĩkuũ-inĩ mũthĩnjĩri, ũkĩmaruta maũru-inĩ Ngai, na ũkamarehe nyũmba yaku kũrĩa kũrĩ
na nyũmba yaku ĩrĩ na bathi Mwathani ya athuri arĩa ũkũhonokia hao, nyũmba yaku ĩrĩ na bathi mũtũra muoyo ya atumia arĩa ũkũhonokia Mũrungu, nyũmba yaku ĩrĩ na bathi kĩgongona ya anake na airĩtu Mũthamaki, mokage tũrĩagĩre metha-inĩ yaku, tũgakenaga tũcanjamũkĩte twĩ mbere yaku nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa ũrutĩte na ũkarutĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ambarara mũno mũthĩnjĩri mwega, no tũgĩre mũno kĩgongona kĩama arĩa matarĩ gĩa kũrĩa mahe nĩwe Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwĩnyihĩria na ndagũthaitha, matiagĩte gĩa kũrĩa nĩ kwĩhia, ona ithuĩ tũtirĩ na gĩa kũrĩa nĩ gwĩka wega. Ndagũthaitha Mũthamaki mwega, arĩa matarĩ gĩa kũrĩa mahe tu Baba, athuri akũrũ arĩa matarĩ gĩa kũrĩa mahe Mwathani, atumia akũrũ arĩa matarĩ gĩa kũrĩa mahe, ciana na andũ anini arĩa matarĩ gĩa kũrĩa mahe, tondũ bũthi wothe wĩ moko-inĩ maku. Rekereria ũhotani wa bũthi waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na ona weka ũguo ngumo na ũgooci gũcokerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Athaithana makwa Baba ũrokĩmaigua, tondũ ndirĩ na kĩngĩ gĩkaĩra thĩ, ũronjigua ta ũrĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Haleluya. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Haleluya. Ndungata cia Ngai, mwĩ thayũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngakena rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Ngai gũtũkinyĩria wega-inĩ wake. Na wega wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mwega, na ũngĩkũingĩhĩra gĩkeno kĩa Ngai no kĩrĩgũtwaraga, thayũ wa Ngai no ũrĩgũtwaraga. Ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mathaa maya nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ Ngai atwarĩre metha yake ya mũgate wa muoyo. Maandĩko mangenagia makanjĩra Ngai acayaga kũrĩa ekwenda, arathimaga kũrĩa ekwenda, na Ngai nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ mahinda maya nĩ twaigua ndungata cia Ngai ikiumwo nĩ ũhoro thĩinĩ wa ngoro ciao, merirĩria marĩa meriragĩria kana marenda nĩmo marendithĩria andũ arĩa angĩ wega. Mũndũ ũrĩa mwamũre nĩ Ngai na agathurwo, na ũhoro ũcio nĩ tũrĩ naguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 1, ũrĩa Ngai atũthurire o mbere thĩ ĩtarĩ ombo na agĩtwamũra. Mũndũ ũcio nĩ athiaga akĩrutagwo nĩ Ngai na agĩtwaragwo nĩ Ngai kũringana na wendi wa Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũcio wamũrĩtwo nĩ Ngai na agathurwo ndeyendete, nĩ eriganagĩrwo, nĩ arĩ wendo mũingĩ, ahana mũndũ wa group O,
tondu mundu wa group o wendo muingi endaga nginya kiria gitangiendeka ni akiragia mihaka. Koguo mundu uria mwamure ni Ngai wendo muingi nginya ni eriganagirwo, ukoraga maundu maria arahoera onake ndari namo, no akendithiria andu aria angi maundu mega nigetha amendithiria nake maundu macio mega Ngai angienda na angiigua tha mamukinyirire. Tondu tuinaga rwimbo na tukaina atiriri, tutituragio ni maundu maria tuonaga na maitho, aria athingu maturaga ni tondu wa gwitikia Ngai. Haleluya. Maundu maria tuonaga na maitho timo matuturagia, tondu mangi maria tuonaga ona tutire namo, no Ngai ni ekiraga ndumiriri thiini wa ngoro ya mundu no karagia maundu maria matariho ta mariho, ukendithiria andu aria angi maundu mega. Iyo no njira imwe ya gukuonia wi mwamure ni Ngai na wi muthure ni Ngai. Tiga gukomia kiheo, arahuka woinire Ngai akene, arahuka utungatire Ngai murata, arahuka uthie na mbere na Ngai. We hau gitanda-ini uturite wi murwaru, uturite ukomete, arahuka wiriganirwo wi murwaru, ambia kuhoera andu aria angi arwaru. Ango ni nda irwarite, ambia kuhoera ndungata cia Ngai aria marwarite nda, ambia kuhoya ira Ngai honia andu aria othe marwarite nda. Tiga kwiririkana, no ukirikiriria ihoyo kamwira atiriri, ukiririkana ndungata ciaku ri, ona nie ndirikana. Tuturagio ni tondu wa gwitikia Ngai, tutituragio ni maundu maria tuonaga na maitho, aria athingu maturaga ni tondu wa gwitikia Ngai. Haleluya. Mundu uria muthingu utuitwo ni Ngai muthingu aturaga ni tondu wa gwitikia, na gwitikia ni gwitikia maundu maria matariho, na ni tondu Ngai ni amakinyagia na ni mokaga. Koguo ona aria maratungatira Ngai, Ngai amagune na amahe o kiria meririirie. Rucini ruru rwa umuthi Ngai agoro kuhingiria kwiririria kwa ngoro yaku. Ndugamite kigongona-ini kia Ngai, ndirakwendithiria maundu mega, ndirakwendithiria kuhingirio meririria ma ngoro yaku. Wona wahingirio meririria ma ngoro yaku, tiga gukomia kiheo, umagara itura-ini ta mutumia uria thiukiraga andu ni nyonete Mwathani, ni nyonete Jesu, memerekia ngumo ya ritwa riake, thiukiinaga rwimbo ruo goci na ruo toria, na waruina ni ukuguciriria ngoro nyingi. Ucio no umwe wa utungata, iyo no raini imwe ya wamuri. Ngai atuiguire tha na atuhotanire. Haleluya. Ndungata cia Ngai, oya Biblia yaku na woe ibuku riaku uria wandikaga, tuthie thiini wa maandiko. Kuhoya ni kwega, maandiko ni njira imwe, guthoma maandiko, guthoma kiugo ni njira imwe ya kuhoya, na ni wega kuri Ngai tondu kiugo ni gitwiraga hoya na ni ukuheo, ringa ringa na ni ukuhingurirwo. Uhoro uria Ngai aragira andu ake metha naguo sana sana thiini wa kigongona giki ni uhoro tukoragwo turutitwo Ngai auneanite na tukabundithio na tukaheo mweke ucio wa gucokerithia maathani nigetha tukaririkanaga maathani maria Ngai atwathanagira namo na maathani maria Ngai aheanaga. Tondu tungikorwo turi ahonoku, tungikorwo turi etikia, tungikorwo turi amure,
no nginya tukoragwo twina mawatho maria marathi magituririkanagia ati ndwagereirwo ni gukira haha, ndwagereirwo ni kwaga gwika uu, na kuoguo tukiririkanio rucini rwa umuthi no njira imwe ya gututwarithia na mbere twi njira-ini ino ya Ngai tukiririkanaga kuria tumite. Ririkana mundu gwitwo Daudi ni erirwo ndukanarigonirwo ni kuria Ngai akurutite o ciugo-ini cia ng'ondu. Onawe ndukariganirwo ni kuria Ngai akurutite na ndukariganirwo ni kuria Ngai agukinyitie. Maandiko ni thiini wa gucokerithia Maathani, gucokerithia Maathani 12, Kumbukumbu la Torati, gucokerithia Maathani 12. Nĩ twakinya hau ndungata cia Ngai. Jesu ariũkĩrire Toma, ũkahutia irema ciakwa, na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro ũyũ na matonete. Haleluya. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Haleluya. Nĩ mwakinya hau ndungata cia Ngai, na nĩ ngũthoma mũraini wa mbere. Ici nĩcio irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro ma ciira marĩa mũrĩmenyagĩrĩra mũmekage mwĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wa maithe manyu amũhete. Haleluya. Kwĩ hĩndĩ tũrarĩ bũrũri-inĩ wa ũkombo na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũruta kuo na agatũrehe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atũhete. Bũrũri ũyũ atũhete kana itũũra rĩrĩa atũhete rĩa gũthathairia Ngai nĩ itũũra rĩa njatha-inĩ ngomongo, na tũkaririkanio atĩ ici nĩcio irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo hĩndĩ ĩno mwĩ bũrũri-inĩ ũyũ Jehova Ngai wanyu amũhete. Koguo ndũkariganĩrwo atĩ mbere ĩyo no ũrarĩ na kĩrĩra kĩrĩa ũrarũmagĩrĩra, no ũrarĩ na watho ũrĩa ũrarũmagĩrĩra. Ũraririkanio rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ atĩ ndũrĩ ũraiganĩra na ndũrĩ ũrakinya bũrũri ũrĩa wĩ waku kĩũmbe, no nĩ harĩ na bũrũri ũrĩa Jehova Ngai akũhete, na nĩguo tũgũthiĩ na mbere tũkĩiguaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũwĩgwatĩre, mũraini wa 1B, mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu matukũ mothe marĩa mũgũtũũra gũkũ thĩ. Kĩhurũko-inĩ kĩa Ngai kana gĩikaro-inĩ kĩa Ngai nĩ kĩega mũno tondũ wĩgwatagĩra nĩgetha ũtũũre matukũ marĩa mothe ũgũtũũra gũkũ thĩ. Na kuoguo irĩra ici cia Ngai cia watho wa kũrũmĩrĩrwo wĩ harĩa Ngai akũhete nĩgetha ũmũthathayagĩrie ho, ũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkũiguĩra tha na agakũhe harĩa ũgũtũũra matukũ mothe marĩa akũhete ma gũtũũra gũkũ thĩ. Koguo bũrũri wa Ngai kana ũhonokio-inĩ wa Ngai ndwĩtĩtwo gwa kahinda ũkerwo atĩ ũgũikara bũrũri ũyũ mĩaka 2 kana mwaka ũmwe. Ngai akũhete matukũ mothe marĩa ũgũtũũra gũkũ thĩ. Koguo enda Ngai na ngoro yaku yothe, muoyo waku wothe na meciria maku mothe, matukũ mothe marĩa ũgũtũũra bũrũri ũyũ Ngai akũhete gũkũ thĩ. Haleluya. Arĩa tũikaraga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kũgũrũ kũmwe kwĩ nja na kũrĩa kũngĩ gwĩ thĩinĩ,
wetereire uhutio kana kinywa ni mundu nigetha ume uthio gicambagia wira wa Ngai ugicambagia ndungata cia Ngai ukiugaga kou gutire na Ngai. Ngai ndakuhete kwa ihinda kihonoko, akuhete kihuruko matuko mothe maria ugutura guku thi. Na riria Jehova Ngai aiga ni matuko mothe, koguo ni matuko maria we ukwenda wi mbere-ini yake. Mundu njugwitwo Joshua rugamaga akauga ndina miaka 45 kwi kirima ndabatire, na riu ndina miaka 80, ona riu Ngai he kirima kingi ndikie kwambata. Koguo gutire gukura wi wira-ini wa Ngai, gutire ritaya wi wira-ini wa Ngai, tondu kiria Ngai ekirire thiini waku gigakira rurimi ruu rugakira riria ukaumbikwo na tiri, kana Jesu agukorere ria kugarure mwiri akigira kanitha wake. Koguo gutire kuritaya wira-ini wa Ngai. We muthuri uyu, we mutumia uyu wambireirie cia kihonoko tene, ni ukinyete handu riu nginya ukauga ni uritaite, no kwirite kwina ritaya wira-ini wa Ngai. Bururi uyu Jehova Ngai akuhete matuko mothe maria ugutura guku thi. Taragai aria nini maragerie uhoro wa witikio aria maretikania aria me witikanio-ini mwithi. Aragia kiugo kia Ngai, inaga nyimbo cia tene cia kugoca Ngai. Arageria andu kimeraga uria Ngai ekihoti tondu ni akurutire kuraihu. Gutire na ritaya ni tondu ni matuko mothe maria Ngai akuhete. Gutirerwo ni mwanake akinyia miaka 4 kana mutumia. Koguo gitungatira Ngai hatire no kuru. Muini wa rwimbo ni arainire gutire mukuru utugasemania, gutire mukuru utugasemania. Uraga gutungatira Ngai tondu we mukuru. Ha Ngai hatire na limit. Ni turonire hindi iria kurageire na murimo wa corona, ni kurageire na limit. Ona kwirwa andu aria makinyitie miaka meritwa igana 60, kuma 60 matigathiage kanitha. Koguo korwo Jesu ni okire hindi iyo akire kanitha acio no tungata aria maturite matungatite mangiahingireirio nja, no kwa Ngai gutire uguo. Turona ndungata cia Ngai irakoma ina miaka igana ria kindu, irakoma ina miaka 90 na ndungata icio no iraria. Joshua araiga no ekwambata kirima na agetia kirima kingi. Muruire wa mbara uria aruaga e mwanake akaruaga mbara ena miaka mingi. Koguo we ugite na no guta thie na muhuthia ati tondu wina miaka mingi. Nie ndi mukuru ndingitungatira Ngai. Waigirwo nyama hau ni ugaga nduri na magego, no guthithagia nyama koneno na koneno kinguru kana mata makanyururukia nyama iyo ino uyu. We tatungatira Ngai tatigaciegwatio ati neke nie ona ndingikihota guthie kesha. Haleluya. Kungiuka kwiranwo tari uguo kwiragwo ongo ni ta bururi witu andu aria makinyitie miaka ni kuma ni 80 kana 70 aria senior citizen aria magiraga mbeca. Mundu akiritaga na kamutirima gake nginya atigirira ni aheo bia icio maheagwo. Ena kuo kwa Ngai ndungata cia Ngai na ni nyumukiritie ngogoyo mugakinyiria ngogoyo thiini wanyu iria Ngai ekirire o tene. Uhetwo bururi o matuko maria mothe ugutura muoyo. Koguo ndukanegwatie riu ni okioi riu muinire rarakiinwa riu thiko ici ni andu a thiko ici ona tutingikihota gukihiuria. No wakwira nduki utungate Ngai waku. Wona we ngeari muoguo ri Ngai ya iguru agakena akaharurukia hinya wake, uhotani wake ukoneka. Athuri akuru niki inyu aratakwa nitukage kanitha. Atumia akuru we
koto ene ngai ukwendete no ene kuri mundu nginya wina miaka minini na ndangihota kuma hau na we ni uroya kabanga ugathii ukarimira na ona mbura ukamenya mbura ni iroka ugateng'era ugakinya nyumba ugakorerwo ni mbura etaurite no kanitha nduguka ai hau rekei tuiguithanirie ni tuiguithanirie andu a Ngai ta rekei tuiguithanirie haleluya na ni ngurora atumia akuru na athuri muthenya wa umuthi aria meguka kanitha inywe mwe matura inywe murigiceirie ukai kanitha muthenya wa umuthi ni turamubatara senior citizen karibuni sana thiini wa kigongona kia Ngai Ngai aheanite bururi uyu matuko mothe mari ogutura guku thi haleluya ne kavo getura kwa Ngai ana ngoro matuko maku ne guthirerekera marathirerekera ne miaka iria uratara we no kwa Ngai miaka uratara no koro we orona oi ta mutumia onge na ne sorry ne kuga guo ndakanjigwe twacamanirie nake tukigeithania ngimuria uhana atia ndi mwega oi no riu ri oi nie ni gukua ndirakua kimuria atiki ni gukua niki ha mutumia gukinyia miaka 60 nie ndathekire ngitheka ngimwira ngikorwo muturire urambiriria na 40 ri wina 60 ri ona ni atia wikite ni atia wanjitie akinjira uimanie niguo ndireiguira tha tondu aturite mwandike wira riu riria arakiritaire kinya ni kurwara riu nginya ni ati agatega taranio ndamwirire we tarahuka uinire Ngai akene haleluya ngimwira riu urenda gutinithia matuko maku makinyie hau we 60 haleluya ona we wina igana na matu matiurite ni uraigua maguru no marathie wena hinya muingi no hoti muingi ni matuko mothe koguo ndukagie kigwatia injiri uria guthithagio ni aciana kere nie ndikong'ang'ana na anake acio me ihinda-inĩ rĩao nawe wĩ ihinda-inĩ rĩaku tungatĩra Ngai tondu ni matuko mothe maandĩko maroiga atĩrĩrĩ mũraini wa kerĩ no muhaka mukananga kũndũ guothe kũrĩa ndũrĩrĩ iria mukegwatĩra bũrũri wacio itungatagĩra ngai ciacio igĩcihoya ona kũngĩtuĩka nĩ irĩma-inĩ iria ndaya mũno kana ithũngũri-inĩ kana mũtĩ-inĩ nĩ mũtĩ kana nĩ mĩtĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa wothe mũruru haleluya no muhaka ũkananga tarĩ withuĩ na nĩkĩo tũkaga tũkenete mũno nyũmba-inĩ ya Ngai tũkaroka tene tukoragia muthenya wa kanitha ugakinya ri gutiramakania matũra maria tumite ta ati bururi uria Ngai atuhete matuko mothe ma gutura guku thi ni thiini wa itura ria Njathaini nawe niwe uwi itura riria Ngai akuhete matuko mothe mari ugutura guku thi hindi ria woka thiini wa itura o itura kuri ututhuri turia tuthamakaga kuri ithũngũri iria ithamakaga kuri irĩma iria ona indaya mũno ithamakaga ta itura rĩrĩ rĩa Njathaini haleluya itura rĩtendaga kuona anabii itura rĩtendaga kuona twana twa tũhĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ itura rĩanangaga ciana cia tũhĩ nĩ rĩrĩ na ndiraigua thĩna ngiuga ũguo tondũ ũguo nĩguo kũrĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda kũni prove wrong ũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũthiaga ũgakora twana tũu nĩ tuonje tũingĩ mũno tũhĩ ũgakora twana tũu ningĩ tũhĩ nĩtuo tũcũkũra tũrĩa tũingĩ mũno ũgakora ciana cia ihĩ nĩo manyuire njohi mũno itura rĩtendaga kuona ciana cia anake itura rĩtendaga kuona ũnabii itura riu Ngai akuhete
wamenya na wakũrana ũkamomora ithũngũri icio ciothe ũkaunanga maũndũ macio mothe nginya irĩma icio ciothe no kaiga gũkũ tũhetwo nĩ Ngai hamwe na ciana citũ ciatũhĩna anabii a Ngai na ndungata cia Ngai tũgũtungatĩra gũkũ matukũ mothe ma muoyo witũ ũgakora nĩ wathiĩ ũgĩcenjagia itũũra na akorwo ndũrĩ wamenya anjia gũtuĩria na wanjie kwananga tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũraririkanio wĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩa ũkunanga ngai icio ciothe matũũra gũtiramakania kana ithũngũri ciambararĩte ikaraiha atĩa nĩ kuuga gũkũ nĩkuo ngũtungatĩra gũkũ nĩkuo andũ mekũhonerio gũkũ nĩkuo andũ mekwamũrĩrwo gũkũ nĩkuo andũ megwĩkĩra mohiki o acio maranyua njohi mĩtaro o acio ithũngũri icio ciothe cikũng'aũranĩrio o gũkũ tondũ nĩ nginya tene na tene. Haleluya! ti gwa kahinda nĩ matukũ mothe marĩa Jehova Ngai akũhete gũtũũra bũrũri ũyũ. Na ciakinya hau anake karibuni sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na airĩtu kwĩna nabathi ya mohiki thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ũkai nĩ mũkũhikanĩria nyũmba-inĩ ya Ngai na mũtũũre wega-inĩ wa Ngai. Athuri arĩa marĩ itũũra rĩrĩ karibuni sana nĩ njũĩ nĩ mũranjigua na nĩ mũranyona ona angĩ ndĩrona makĩnjĩka ũũ. Ũranjĩka ũũ nĩkĩ? Gũkũ akĩrĩ kuo Jehova tũhete itũũra rĩrĩ rũtigane na ngai ciaku ndũke rũcige kũnene ndũke tũtungate Ngai. Haleluya! cige kũnene ũke tũtungate Ngai. Tũrĩrutagwo matũũra tũgoka ihonokero-inĩ na inyuĩ mũrĩ o haha ritho na iniũrũ mũkahĩtũkagwo nĩ ũhotani mũgathiĩ na mbere na kũrũa na wĩra wa Ngai. Ndĩmwĩraga kũrũa na wĩra wa Ngai nĩ ta kũnyita maguta matweku kana kũnyita rũhuho na ngundi na rũtingĩnyitĩka. Ũkai ndungata cia Ngai mũigue wega ũrĩa tũiguaga atĩ ona tũkiuma matũũra marĩa tumaga tũkenete mũno ona tũtionaga tarĩ kũraihu tuonaga tarĩ ikinya rĩmwe. Haleluya! Na harĩa wakĩhutio mũndũ wa Ngai ũkehera mbere ya icembe na ndũkamene ndũkamene tu nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkwendete nĩkĩo Ngai arehire kĩgongona gĩake thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ kĩroka gĩkwanĩrĩra rũcinĩ na wewe waigua mũgambo ndũkae kũmia ngoro yaku. Roho na mũhiki maroiga ũka nawe waigua mũgambo uga ũka. Haleluya! Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro ndũkaũmie ũka tũtungate Ngai ũka tũgoce Ngai tondũ Ngai nĩ akwendete. Maandĩko marathi na mbere makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa gatatũ onacio igongona ciacio mũciunange mũcigũithie thĩ nacio itugĩ ciacio cia kũhoywo mũciunange tũcunjĩ onamo maacera macio mũmacine na mwaki. Ningĩ mĩhianano ya gwacũhio ya ngai ciacio mũcitemenge igwe onamo marĩtwa macio mũmahure mehere kũndũ kũu. Haleluya! We mũikari wa itũũra rĩrĩ ngai cia mĩhianano ũhurĩte matũũra marĩtwa macio atĩa? Ngai ciacio iria ihoyagwo ũciunangĩte atĩa? He handũ ndaigua hahutia haha harerwo maacera ũmacine na mwaki. Haleluya! Ũngĩkorwo we ndũrĩ na mwaki rĩ, ũngĩruta kũ mwaki wa gũcina maacera? Na mwaki wa Ngai ũrambagia ũkanina. Tũraririkana Ayubu agĩũka akerwo atĩ mwaki wa Ngai woka wanina indo ciothe no ni ndatigara. Haleluya! Nĩ werwo ũcine maacera maya na mwaki. Ũkũruta kũ angĩkorwo onawe ũnyuĩtwo nĩ itũũra rĩu ũkanyuĩka? Waragio ndeto cia itũũra, rwario rwao no ruo waragia, ndũgarũragwo ngoro.
nĩ itũũra rĩa Ngai, waragio maũndũ matarĩ na kĩguni, citemenge. Ngai ciacio ciagithie kĩene, marĩtwa macio mahure. Haleluya. Ũkũhura marĩtwa macio atĩa? Ũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrutwo. Ũrĩa ũrĩhuraga marĩtwa maya, ũrĩa ũkũruta magongona nginya magũcina maacera maya, tondũ magongona kana igongona rĩ thĩinĩ wa itũũra rĩaku na rĩ thĩinĩ waku. Rĩu nĩ ithoma rĩa mũthenya ũngĩ, ũhoro ũcio wa maacera na maũndũ macio mothe no rĩa tũkũmacina na mwaki. No Ngai angĩenda tũhe mahinda, no tũhutĩrĩrie o hanini. Mũtikariganĩrwo nĩ gũcokerithia Maathani, tũracokerithia maandĩko thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 12 kwambia mũraini wa mbere. Rĩu twĩ mũraini wa 4. Na mũtikanahoe Jehova Ngai wanyu ũguo. Haleluya. Mũtikanahoe Jehova Ngai wanyu ũguo. Ũguo mahoyaga ngai ciacio. Nĩ ũĩ no ũtũũre itũũra kana no ũtũũre handũ, ũgakoragwo ũrahoya Jehova Ngai waku ũrĩa acio mahoyaga. Ũgakoraga na nũĩ njĩra ĩmwe ya kũhoya Jehova Ngai waku ũrĩa acio marahoya ngai ciacio. Nĩ njĩra ya atĩrĩrĩ, marahoya na ndaiga gũtirĩ ũhoi ũkũrũgama gũkũ. Ngai icio nĩ twaciagĩra kĩene, nĩ twacinina, nawe ũkarũgama ho. Ngai na niĩ ndaiga ũũ, ndetia mwaki, ndamacina, ũkahoyaga Ngai ta ũrĩa marahoya. Hoya na mũhoere ũngĩ wa mwanya, tiga kũhoya na ũrĩa marahoya. Haleluya. Tiga kũhoya Jehova Ngai waku na mũhoere ũrĩa ũrahoywo. Itũũra rĩu Jehova Ngai akũhete o wĩgwatĩre. Rĩu no ithoma rĩa mũthenya ũngĩ, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, ngũhoya Jehova Ngai wakwa na mũhoere ũrĩkũ. Jesu Kristo nĩ akinyire handũ akĩra mũtumia Mũsamaria atĩ inyuĩ mũtũũraga mũhoyaga na mũhoere ũrĩa ũtagĩrĩire. Haleluya. No haha hena ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ harĩ na kũrutwo na ũrĩa tũrĩhoyaga Jehova Ngai witũ. Mahoya maitũ ti ma mũtugo ndungata cia Ngai. Maruga maitũ ti ma mũtugo ndungata cia Ngai. Rwario rwitũ ti rwa mũtugo ndungata cia Ngai. No mũhaka rwario rwaku rũtigane na andũ arĩa mahoyaga ngai icio. No mũhaka ũhoti waku ũrĩa wĩnaguo ũtigane nao. Ũcenjerio rwario nginya mũhoere na mũmathĩrie na mũmũthathaĩrie. Na gũtugana gũtigakorwo kũhanaine nao. Koguo gũtirĩ kĩndũ mũngĩnyitanĩra nao, nĩgetha Ngai akũrute mũikarĩre ũrĩa ũrĩikaraga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩkĩo wonaga angĩ mauma na kũu moka nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ moka kũhoya Ngai na ũrĩa marahoyaga kũrĩa mararĩ, makona nĩ mararitũhĩrwo, makona nĩ maratemwo, makona matirarũmbũiyo, makona matiraheo tũtĩ twa mbere, makona matiratambũrwo. Mũhoere ũrĩa marahoyaga naguo kũu mararĩ, makanjia gũcora tũtutu, makiugaga nĩ mũrona mũtungatĩri ũcio ũrĩa araria ndarĩ na gĩtĩo, nĩ araruma andũ. Nĩ tũhoei tũmweherie tũmũmunye gũkũ. Na wa andũ arĩa kĩĩgu makauma rwario rũu thutha. Ũngĩkona mũndũ ũrakũhe ũru wa ndungata ĩ kanitha, mũikare kũraya mweherere, tondũ mũndũ ũcio arahoya na ndarĩ arohorwo, ona ndarĩ arakũrwo, arahoya na mũhoere o ũrĩa ahoyaga kũrĩa arĩ. Haleluya. Twerwo mũthenya wa ũmũthĩ tũtikahoe na mũhoere, tũtikahoe Jehova Ngai witũ na mũhoere ũcio wa na hau kabere wa kũrĩa twatũũraga. Haleluya. Tarĩu kũrĩa twatũũraga kũrĩa arĩ a ithe witũ. Niĩ tani ndũrĩte ndereirwo kanitha-inĩ wa Catholic. Koguo kũu ndatũũraga ndingĩũka gũkũ atĩ nyambie gũkinya harĩa mũrango-inĩ hutie maĩ nyambie gwĩka ũũ. Aca. Kũu nĩ ndarĩ kuona nĩ ndahoire na mũhoere na ngĩgunwo nĩ ihinda rĩa kũu.
na riu ndi muhoere-ini ungi uria ndirathwo itura-ini riri uria nguhoya Jehova Ngai wakwa naguo ndikuhoya na muhoere ona ndikuga kuria twari kanitha-ri twekaga atiriri twanyitanaga ikundi atumia tweka muhoere wa kungi tiga kurehe kanitha-ini wa Ngai muhoere wa kuria waturaga amba wikwo deliverance urutororwo muhoere ucio rahoya naguo nigetha urute wira uria Ngai akuheire utungatire Ngai na tungata uria ekirire thiini waku no ti wa guka gutinda ukiona mahitia ma andu kana kuona mahitia ma aini mundu arugama handu ungiona wega wake riu na wacio ri ni arimu haya ucio nake ni masi haya uria turugagira matumbi na haha na tucabaci twega niwe ucio he kakoragwo muhonoku nikio mukawa-ini ucio wake hatindaga TV ya murata wa Ngai riu ucio we tutirahoya na muhoere ucio kwina muhoere uria turarutwo haleluya itikira guka kunyiha rungu rwa mathagu ma Ngai urutwo muhoere haleluya warutwo muhoere ri nikio koraga mundu ungi kou tulitinda tukiambatithio kirima tani ya thuri tani ya tumi mwaka uyu ri ai tukiri twagia kihumuko ai kaba guthie watheca andu ona ndrona group ya gukurumirira ri ni andu acio koraga ni manoga na matiga kanitha manjia guthi makiugaga ai kou ni kundu ona gutire Ngai nywe mumuonaga wakiaria TV-ini no ungimukuhiriria eguo ngimenya yo ni daimono haleluya tondu rehire muhoere waku andu wa Ngai mutireke turutwo muhoere uria turihoyaga Jehova Ngai witu tugiukaga tutakiui na tunyihaga muno nigetha turutwo kuhoya muhoere uria turihoyaga Jehova Ngai witu nigetha tuture twiriagira tukarira metha-ini ya mwathani haleluya honia ciana ciaku toria cierireirie kurira metha ya wendo kunywa magithima moimite kirima-ini kendirire rugai rwa baba wirire rugai rwa baba reke akurute kuhoya ni ona ndathi kanitha iyo nyendaga guikara haria thutha ni ndirorere maundu uguo thimanirie uguo ngathimira uguo ngono nacio mureta atungatiri hau matire na Ngai matire na wendo ona kanini we ndutige kurehe muhoere wa kungi ndukihorere turutwo kuhoya haleluya nikururire ndungata cia Ngai rekei turutwo kuhoya uria turihoya Jehova Ngai witu haleluya no riri muraini wa gatano thank you wa muyu ario macini-ini na no aramenya haria turi haleluya ndungata cia Ngai hurirai wa muyu ruhi Sara haleluya niwe uranjira haria turi Ngai akurathime taguka kuoya mbica tu nie ndikiri wira nie reke njirie thiko yakwa kenjirie thiko nie ndi wira hetwo wira wa kuoya haleluya Ngai akurathime muraini wa gatano thank you verse 5 no riri handu haria Jehova Ngai wanyu agathura thiini wa mihiriga yanyu yothe ati niguo hamurirwo ritwa riake naguo uguo ni ta kuga handu haria agaikaraga ri hau niho
Hallelujah. Hau niho muri unganaga na noho muri thiaga. Tutiri ukaga kungana tugachongoanaga. Tutiri thiaga tugachongoanaga. Turi unganaga nigetha tukaririo ni Ngai. Hallelujah. Na akorwo we hau na nduri handu uritie Ngai ni ha aguthureire ha kungana na ha guthiaga. Ambia gwetia giikaro giatha muthenya wa umuthi. Ngai akuonie haria urithiaga na haria uri unganaga, muri unganaga na aria mamuritwo na magathurwo. Maandiko makoiga atiriri, verse 6, ningi noho muritwaraga indo cianyu uria muri iria murirutaga cia mahaki ma njino. Hallelujah. Muritwaraga indo ici cia mahaki ma njino cigathie ku? Cirethiaga ku? Noe mahaki ma njino niho haha ngwirire ni harabatara undu ungi wa kumenya ugucina maacera mau atia, tondu werwo umacine na mwaki. Haha ni moka uhoro wa ihaki ria njino. Ihaki riri ria njino ri niho kiugo giatwira hau niho uritwaraga magongona maku ma mahaki ma njino. Ndunerwo hau niho uri ruta, yani ni uri rutaga magongona maku hau, no tiwe uri uka kuruta magongona. Ndika ni turanyitana. Uri rutaga magongona ukamarehe, wira waku ni kurehe, kuruta urehe. Nigetha magongona ma njino maya magucinwo na mwaki, mwaki wa kigongona. Maandiko thiini wa Thesalonike 5, rekei mwaki wa roho ndukanatige gwakana, uikare o ugiakanaga. Maandiko thiini wa gucokerithia Maathani, mwaki wa kigongona ndukanae kuhorio. Na andu aria urarehera magongona maya ma njino mewira. Hallelujah. Taigai mewira, tondu magongona maya marehwo ri na githe matiakiona wira wa kuruta wa gucina magongona macio na mwaki. Maacera maria wiritwo wanange ukamananga. Koguo we utarutaga magongona tondu ni urerwo ndukarute, tamenya we kuraihu na njira ya Ngai. Na arikorwo kihunjio giki kiuma mathaini ma andu othe me kanitha, tondu andu a kanitha wa Theophilus Church mahinda-ini ma ni hindu marehaririria nigetha moke kanitha. Hallelujah. Na arikorwo undu uyu wario marikuo othe maigue. Wetereirwo wikwo maundu mega ni Ngai. Wetereire kuona Ngai na magongona ma njino nigetha ucinirwo maacera na magongona ma kihumo maria magirire ni gucinwo na mwaki. Mau nimo metagwo magongona ma njino. Wetereire wone maundu mega na nduraruta na nduroka. Andu mewira, tondu na tani ndakirwo thi urehe ngutucine magongona maya, kai ureciria ati ndire wira, kai ndiaga ku, kai nyuaga ku, kai ndihumbaga ku. Andu mewira, itikirai kurehe magongona thiini wa nyumba ya Ngai. Ndungata cia Ngai cione wira wa kuruta, tondu ucio niguo wira uria mathitwo ni Ngai. Magongona ma gucinwo, tigaga gutinda ukiuga enowe ndambaniriirie na kanitha iyo. Niyo thina uria ndageragira kuma kiambiriria noguo ngeragira. Utakiri warehe magongona ma gucinwo na ni wonete haria hamuritwo na hagathurwo hakunganwo na hagutungana na hakurehe magongona mau. Hallelujah. Tariu ingiuga ndimurie inyue, warutire ri igongona ria gucinia njino? Warutire ri? Tarehei magongona muone utugi wa iguru na utugi wa iguru mumarehe nigetha na ninyone wira. Takia njikoeo Pastor Ruse ngakia ndengerete tondu ndiramenya thani ni kuigirirwo metha-ini. Ni ndikiri wira. Magongona kamararehwo marutirwo wira no. Ndathwo njiro tathiere kibiriti Pastor Ruse
kengwire thiaga ndengerete ona wona njigana ũguo njigana nĩ nyama ũrona thiaga ihenya ndĩrarwo kĩbiriti gĩkũna naendanga mbio eni wĩra ũrutĩke rehei magongona mũrarega kũrehe magongona ma njino na handũ nĩ hamũrĩtwo ha magongona ũreciria atĩ nĩ ũkuma hau ũrĩ ũtacinĩirwo Kai Pastor Lucy na rĩu ningĩ nĩ watũtonya ha kũruta na hau nĩho tũragĩra nĩ wanjia gũtũma matũ magande rĩu ndĩraigua matũ igua na ũigue ma tarehei tũgĩthiaga na mbere we ũtarĩ waruta magongona ma njino na nĩ ũranjia unanisikia na kĩu nĩkĩo gĩgũtũrĩtio rĩrĩ ruta ona tũgĩthiaga na mbere tandĩkĩrwo namba hau ũthiĩ na mbere ũkĩrutaga magongona ma njino handũ akĩrĩ haha ũthurĩirwo nĩ Ngai tondũ nĩkĩo ũraigua ũhoro ũcio ũrawĩigua ũcinĩrwo magongona ma njino ũrutĩrwo wone mũtũrĩre ũgĩcenjia haleluya maandĩko makoiga atĩrĩrĩ twĩna kũringa mũraini wa gatandatũ nĩ twaigua ũhoro wa magongona maruta mahaki twerwo mũrĩrutaga cia mahaki kwoguo nĩ cia kũhaka nĩ cia mahaki ma gũcinwo haona ti magongona taruta cia mahaki ma mwaki we ũreciria mwaki ndwendaga rũkũ mwaki nĩ wendaga ngũ nĩ cia kũhaka mwaki mahaki ma njino nĩgetha mwaki ũikare ũgĩakanaga taruta ũmũthĩ na wandĩke atĩrĩrĩ waruta namba-inĩ ya 400 1981 rĩ uge atĩrĩrĩ hau hangĩ uge atĩrĩrĩ mahaki ma njino mahaki ma mwaki nĩgetha mwaki waka ũthiĩ ũgĩakanaga ngwĩhoka nĩ tũrandĩkĩrwo namba icio nĩ mahaki ma njino nawe ũtarĩ waruta mahaki ma njino ruta ũmũthĩ ũmenye waga kũruta cia mahaki ma njino nĩgetha mwaki wakane ũrĩtũraga ũhoragĩrwo nĩ mwaki ũgũtũra ugaga ndũraga njĩkaga thiaga gũtikinyaga gũtiĩkaga atĩa we ona mwaki nĩ ũrenda mahaki na no kũririkanio ũraririkanio to maũndũ macio mothe tũrĩ namo ndĩraigua angĩ makiuga atĩrĩrĩ niĩ ta maka nĩ ndutaga magongona no ndirĩ ndaiga ici nĩ cia ihaki rĩa njino rĩa mwaki we nduonaga mwaki ũrĩa ũhurutagĩrwo nĩguo wakane ihaki rĩaku akĩrĩrĩa rũkũ rũmwe rũgũtũma mwaki ũcio wakane wega nĩgetha mwaki wa kĩgongona ũikare ũgĩakana thengio na nĩ ndona nĩ mwanjia kũruta cia mahaki nĩ mwakinya ikinya rĩu rĩngĩ Ngai akũrathime we werutĩra na magongona marĩa mangĩ manyu eni magongona marĩa mangĩ manyu ndiũĩ kana nĩ tũrathiĩ ikinya gwa ikinya narĩ korwo Ngai aheana gĩthomo gĩkĩ andũ a kanitha wa Theophilus mekuo othe narĩ korwo haleluya magongona marĩa mangĩ manyu ũguo to ihaki rĩa mwaki to ihaki rĩa njino hena igongona bado haha ũkwandĩka ihaki rĩa mwaki haha ũkandĩka igongona rĩngĩ magongona nĩ maingĩ magongona mangĩ manyu na gĩcunjĩ kĩanyu gĩa 10 ndũkariganĩrwo nginya gĩcunjĩ gĩa 10 iko hapa angĩkorwo thiomaga cikaima na maniũrũ ona korwo ugaga ũguo ũthio na ndũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ Akorinitho 13 nĩ ta thani iragamba karagaca ũngĩkorwo ndũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire ũhetwo igana 10 ti rĩaku
90 nicio ciaku weherie hari cio 90 ihaki ria mwaki weherie hari icio magongona mangi ona tigongona rimwe ni mangi maingi mutungatiri Manjoki kari ki umuthi ai na ni watutonya koru nigetha muture wega bururi umuhetwo ni Ngai gicunje gia 10 kianyu gia 10 tondu koraga mundu ngiaraiga kuria twaturaga ri twandikaga bahasha na tugacoka cikandikwo hari uguo ugathomagwo ni andu koguo tondu ndukwendwo wonwo wi wathi wina thina ri koguo no rirutaga cia maheni ukandika nyingi taithi nyingi guku Theophilo ri ni kwa Ngai guku tutiandikaga bahasha ona gutire kiria gia taithi ithanduku ria taithi ri haha ni riandike tithe hena tithe sacrifice offering koguo taithi yaku tondu nduroragwo tari niere na nginya ndutaga wira wa mukawa ri ni ndendia gacunje ha gacai ha gaturungi gaturi nie nguruta taithi atia urute gicunje gia 10 uria kiagirire na ndirakuhinyiriria nitigetha maundu maku magirire waruta tiga kwenda kumenya kana ni kwandikagwo kana gutiandikagwo ta ati wihokeke bururi ni uhetwo ni Jehova Ngai waku na indo cianyu cia magongona makuyukio na iguru na moko manyu haleluya indo cia magongona makuyukio na iguru na moko manyu kwihingwe kinyaga tukerwa atiriri taruta kiria wina kio undehere no tamburukie nyamu iyo kana mbeca iyo ti nyamu ni mbeca mau ni magongona makuyukio na moko na iguru ukomitamburukitie wega umioete wega u ne cia magongona makuyukio na moko manyu na iguru nigetha nginya muthinjiri Ngai ciagia kiondo-ini kimwe acithunguthie haleluya ini urona uria mahaki maingihire kana magongona ihaki no rimwe tu ria njino mangi ni magongona koguo angikorwo na waigua hothe rute taithi rute kari maruta kanitha ni biacara ni wira tondu magongona maya marayukio na iguru ri ni ndo irayukio na iguru na ithe tikiria hina kiokoyo uyu cia maretwo magongona makuyukio na moko maku na iguru haleluya ketulirikanio uria twagirirwo ni gwika gwihoka no murathi mukinyitaga magongona macio mothe na indo iria murirutaga cia mihitwa yanyu ona indo iria murirutaga na kwiyendera haleluya mihitwa kuri na mahaki ma mihitwa ungihita uge kuma umuthi nditungatagira Ngai na njira ino ndatura nyariragwo ni njohi ona ndi muhonoku kuma umuthi ndikamenywa na nditungatagira Ngai na itekumenywa hena igongona ria mwihitwa koguo ona wehita na ndurutire mwihitwa igongona kazi ya bure urithiaga ukaigua wi mungaru ugakerura tu ukanyua kanini kada ukunyua biu urithomaga mandiko urithia kwaca ugakoragwo hau ena mandiko magacoi tondu urehita mwihitwa na nduraruta igongona koguo mihitwa iria yothe twanehitira Ngai tumirutagire magongona niwe yamuraga ukaiga nawe ma gutungatira Ngai na njira ya kwiyamba mutharaba iguru na mwiri wakwa na ndikawehia na kindu kiruru gia kunyua na ndikawehia na maundu ma thino ta umaraya no tharia na maundu maria mangi tareke ngwira no ngihita ungiaga kuruta igongona ria mwihitwa na igongona riri ritithiraga tondu ni waruta igongona ria mwaka mugima ria mwiri waku Ngai ni wahotanira
mwaka ũcio nĩ wathira, onogo no ndĩracemanagia na magerio marageria mwĩrĩ wakwa, ũkĩhotanĩra no gĩtũma ndũgame. Ngai rĩu ningĩ mwaka ũyũ ndaruta igongona rĩa mwĩhĩtwa. Ũguo nĩguo arĩa mũrĩ mathiaga magĩtoranagia. Ũthiaga ũkĩrutaga igongona rĩrĩa rĩtabĩndaga na rĩtathiraga nĩ rĩa mwĩhĩtwa. Nĩ ũrĩ waruta igongona rĩa mwĩhĩtwa? Akorwo wamenya ũmũthĩ, ambia kũruta ũmũthĩ igongona rĩa mwĩhĩtwa, tondũ to kwĩhĩta. Ngai ndĩrĩthia nyũmba-inĩ yaku tene, niĩ mũthenya wa Kiumia, tondũ nĩ njiguĩte maathani maku atĩ thabatũ yaku ĩkĩrĩrwo, ndĩthia nyũmba yaku tene, ndikanaruta wĩra, ndikahingũra nduka yakwa, ndigekona tareke ngwĩre ũcio mwĩhĩtwa. Waga kũrutĩra igongona, wĩra waku ndũngĩrũgama wega, wĩra waku ndũngĩthiĩ wega. Ũrĩkoraga ndirũ kauga nĩ ũndũ itanahingũra Sunday. Nĩ ndĩhingũraga rĩmwe niĩ. Kĩrĩ Ngai ũhete wĩra, onake ona Jehova akĩ-understandaga ona ithuĩ nĩ tũrenda mbeca. Kaĩ tũgũgĩthiĩ kũruta kĩ? Kanitha kũrendwo taithi, kũrendwo kĩ? Kwĩ hĩndĩ ona mũkwĩrwo mbeca ona mũtarerwo nĩ cia kĩ? Rĩu waigua kwĩna magongona ma kuoywo na moko na igũrũ. Haleluya! Na arĩkorwo gĩthomo gĩkĩ kiuma mathaa marĩa kanitha wothe ũkoragwo ũrĩ kuo. No nĩ wega kwĩ Ngai tondũ we ũraigua nĩwo kwendetwo ũigue. Maandĩko twĩ kũndungata cia Ngai 7, thank you. Tũtikũrĩkĩtie 6. Makwĩendera. Ona marigithathi ma ndũũru cianyu cia ng'ombe na cia mbũri. Haleluya! Rĩu maciaro ma mbere namo tũgĩtindaga tũkĩrwo rĩ. Kamagĩciaragwo oro hĩndĩ. Ĩni tũkĩhandaga o mwaka, maciaro na tũkĩgethaga o mwaka. Magongona ma marigithathi ma mbũri na ng'ombe. Haleluya! Hau ũrĩmaga rĩ, akĩrĩho ũrĩithio waku nĩho ng'ombe ciaku irĩ. Mau akĩrĩmo marigithathi. Hau no mũkwenda gũgĩcokerera niĩ na inyuĩ andũ a Ngai maciaro ma mbere. Ketume hau 7. Naho handũ hau nĩho mũrĩ rĩagĩra indo iria irĩagĩrwo mbere ya Jehova Ngai wanyu. Inyuĩ ene ona andũ a nyũmba cianyu mũkenagĩre maũndũ mothe marĩa mwĩkaga na moko manyu, o marĩa Jehova Ngai wanyu amũrathimĩire. Haleluya! Nĩko ũrĩkenagĩra. Ũkĩrĩa ta rĩu nĩ tũroraga ndũĩ kana bishofu arutaga maciaro make ma mbere o Sunday, akagũra iria, na nĩguo tũrĩ aingĩ, akagũra mĩgate tũkarĩa nginya tũinũkaga tũrĩ ahũnu, ona tũtiendaga kuma gũkũ. Haleluya! Agatũgũrĩra nginya ikombe njega iria tũnyuaga nacio, akaruta maciaro make, tũkarĩa hau twĩna andũ aitũ, tũgakenaga, kĩrathimo kĩrĩa tũrathimĩtwo nakĩo. Muga tũrutaga, we nĩ arutaga. Inyuĩ gacai ũcio nyuaga umaga. Ona rĩrĩa tũrugagĩra thigũkũ, na ndona tũrugĩra thigũkũ we baba, rita rĩrĩ no nĩ waheire thigũkũ andũ a wĩra, no kanitha ndwatũrugĩire. Ndwatũrugĩire. Rĩ tũrĩaga tũgakena. Na ndũkahũre nĩ sori na kwaria. Ndirĩ na ũru. Andũ makĩbiriti ngũthiĩ ihenya. Haleluya! Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ 8, mũtikaneke maũndũ mothe marĩa tũreka twĩ gũkũ ũmũthĩ, atĩ andũ othe mũndũ o mũndũ eke o ta ũrĩa we mwenye ekuona kwagĩrĩire. Nĩ ũndũ mũtirĩ mũrakinya ũhurũko-inĩ ũrĩa Jehova Ngai wanyu amũheaga kana mũkagwata igai rĩanyu. Ndũkae gwĩka ũndũ ũrĩa ũkuona wagĩrĩire, ĩka ũrĩa ũrathwo. Na nĩ twaigua mũthenya wa ũmũthĩ, mahinda nĩ mathirire andũ a Ngai.
na niguo horo uyu uma mwega tũngĩũtwarithia ũguo tũigue nĩ ũrathiĩ ũcokeretwo wega ũhoro wa magongona macio. Ngai no arĩtũhe mweke, Ngai no arĩtũhe mahinda tũigue wega ũrĩa arenda tũigue, tũtigeke ũrĩa atĩ o mũndũ ndageke ũndũ ũrĩa arona wagĩrĩire. Aca kei twĩke maũndũ marĩa tũrathwo nĩ watho wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ pastor we nĩ watũtonya hangĩ rĩu we ũraria cia mbeca mana nĩguo gũthũkire kinya mũndũ ararigwo nĩ school fees kana nĩ kũhotha. Nĩũĩ ũrĩrĩagĩra ũkenete nyũmba-inĩ ya Ngai mwĩ hamwe nĩkĩ mũkenete na indo iria Ngai akũrathimĩte nacio, tondũ hĩndĩ ĩyo mũrarĩanĩra rĩrĩa tũrugagĩrwo iruga na tũgakena mũno, tũkarĩanĩra tũkaragia arĩa tũtoaine tũkamenyana tũgakena ona tũkĩnyua cai ũcio kagĩrĩra mĩĩrĩ itũ kũrĩa kuma kũrware gũkahona. Ndungata cia Ngai ũkiuma hau nĩ ũndũ wa gwathĩkania ũrĩa wathirwo nĩ Ngai, ũthiaga ũgakora haiya nawe mareke ngwĩre niĩ ma ndĩragũrĩte tũnyanya tũru tũhĩu nĩ mba, no andũ maronaga irurĩte kũrura iragũrirwo irathira. Niĩ tarekei ndĩmwĩre ona njokete kũrigwo ngũruga cai ũigana atĩa tamenya ndĩraruga cai ũgathira. Ĩni nĩ gwathĩka, tamenya kaũndũ karĩa ũreka ndĩrageka gagathiĩ nywe na igũrũ rĩa ũguo wothe tamaka ona nginya kũhana ũguo wothe ndũkũrwara nginya homa ona kwĩna rĩera rĩa homa. Ndungata cia Ngai twakĩria hau tũkũhũrwo mũtireke tũtige gũkĩria hau, tondũ kwĩna maũndũ mangĩ marĩa marĩ mbere-inĩ na nĩguo ũhoro ũcio mauma mwega. Harĩ niĩ ndĩraigua wĩ mwega no harĩ ũngĩ ndaraiga ni githĩ ndimwĩraga ta rĩu ona no muone kau koetwo gakiuga githĩ ndiamwĩrire me wĩra nĩ makĩyumbũra me wĩra kau no ũkone haiya mareyugĩra na tũnua twao ĩni kaĩ tũkire gwĩka atĩa gũkũ na tũkire wĩra kũhoya Ngai na kũmũthaitha na kwamũkĩra. Ndatũmwo ngahingũre ithandũkũ ngahinga teng'era ihenya akĩrĩ wĩra. Kaĩ mũreciria ndurĩtie ũguo nĩkĩ? Ĩni ndatũmwo ngateng'era Ngai akanjigĩrĩra mũgate metha igũrũ, ĩni ngarĩ ũkanjagĩrĩra. Ndungata cia Ngai Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi kwenda-inĩ gwake, na tũtirĩkĩtie ũĩ-inĩ tũtigei kũhĩngĩcana kwenda-inĩ kwa Ngai. Tũthiĩ na mbere tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ mwega. Twandĩkĩrwo namba cia kũruta mahaki mega, cia kũruta mĩhothi. Tũine rwĩmbo rwa kanitha wa thaa ici. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Tũrute rĩngĩ ndungata cia Ngai wĩra wa kanitha wa rũcinĩ nĩgetha ũgũkinyĩrĩre hau. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Haleluya, akĩrĩ o tũhete. Haleluya, Ngai amũrathime ona nĩ gũthikĩrĩria, Ngai amũrathime ona nĩ kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, Ngai amũrathime ona nĩ gũtwenda, ona ithuĩ nĩ tũmwendete. Ana ngire tũkaga rĩu andũ matiganĩte, ithuothe tũkoragwo tũmwendete. Koguo Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Ihinda nĩ rĩakinya rĩngĩ tuge marĩtwa maitũ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie wana yuthi nao mathiĩ na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu anenehe. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Monica wa Mũhĩa na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Ngai na ndĩmũtungatagĩra ndĩmwĩtigĩrĩte na ngĩmwĩhokaga gũkamuona bũrũri wa arĩa me muoyo. Mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Mwathani awo
Njĩtagwo Pastor Ann, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mercy Wanjikũ, nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngatho ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kũhe kĩheo kĩa muoyo. Ngai wa muoyo amũrathime. Arimũ twĩre rĩtwa. Praise Jesus. Amen. Nani njĩtagwo Ani Wairimu na ndĩ mũhonoku. Mwathani Yesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Karibuni sana, tuthiĩ na mbere na ibada, tuthiĩ na mbere kũhithwo nĩ Ngai. Ngai amũrathime. Amen. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa maruta maitũ. Twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa indo iria wareka andũ aku macirute. Nĩ ciaku nĩ makwamũrĩire na makagĩa na mwĩhĩtwa na njĩra ĩyo atĩ megũgũtungata na njĩra ĩyo ya kũruta mahaki mao na magongona kũrĩ we Mwathani. Jehova Ngai maiguĩre tha no meke maũndũ mega ma ũtugi, ũmaciarithĩrie maita igana kwa igana. Mwathani nawe ũmagitĩre, ũmamenyerere na ũmarĩithie nĩ tondũ wa wĩra mwega mararuta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nani ngetwo mũtungatĩri Njoki, ndungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime mũno makĩria. Ndirariganĩrwo nĩ kũmũririkania ũhoro wa mahoya ma mweri 3 mweri wa 4. Handũ haha nĩ twathomerwo maandĩko na twaigua wega atĩ hau nĩho hamũrĩtwo harĩa mũrĩtũnganaga na harĩa mũrĩcemanagia. Haleluya. Ngai nĩ atũthurĩire handũ haha, kwoguo wĩ kũrĩa ũrĩ iguaga wĩ mũnyite ũgeni mũno ũgĩũka thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Ũgĩũka Theophilus Church umĩte na mĩena yothe, wĩ Nairobi, tondũ andũ aingĩ macemanagia Nairobi, no woe ngari ya Gĩthũrai 45 ĩkũige Gĩthũrai 45, woe tũkari twa Ngomongo tũgũkũrehe mũrango-inĩ wa kanitha. O ũndũ ũmwe noguo umĩte na mĩena ya Thĩka na kũrĩa kũngĩ, no umĩte na gũkũ rũgongo mĩena ya Rũirũ ũguo, nĩ ũgũka ũke mwena wa West, ũke 44, ũke stage ya Ngomongo. Wakinya hau nĩ ũgũkora arata bodaboda kana wambate ti hanene. O ũndũ ũmwe na umĩte na mĩena ĩno ya Gĩkũyũ, Limuru ũguo, Kiambu, ũgũka ũhĩtũke Marũrũi, ũke ũigua stage ya Ngomongo Village Inn Road, wambate na bara ĩyo nginya kanitha-inĩ, kana woe bodaboda ĩkũrehe nginya mũrango-inĩ wa kanitha. Handũ arĩa marĩ na means ciao cia ngari cia gũka nĩ mũĩ ũrĩa mwĩkaga, mũgathiĩ Google Map na nĩ mũrehaga nginya haha. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Na ũndũ ũmwe noguo no tũrĩ na gĩthomo kĩa wana youth kuma mĩaka 10 nginya nderirwo o harĩa kwĩigua wĩ mũyuthi onogo wĩna 45 kana 50 no ũkorwo wĩ mũyuthi. Twĩna gĩthomo kĩu mweri 15, 16, 17 na nĩ tũgakorwo na mathako kĩharo, nĩ tũgũcaria na haha ũguo, kwoguo ũgĩũka ũgakua tũkuo twaku twa sport. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gaturume,
mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Koimana thutha. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no
nginya wambe wike ucoke urutane waigũrũ ciatuĩke kĩmuri itho cia ithwaka muguragĩria mamũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori